Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe urajirorera ndiguku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Ndakugeithia haria hothe urajirorera uri muthenya wa umuthi. Ni njui ni ukimenyereirwo ni Ngai kuma itigana riria twakire guku muthenya wa Tuesday, na umuthi bado ni twagicokereria nigetha tukiaranirie nawe nigetha tutwarane hamwe. Ndenda uthie kuria kwa FB warikia gukinya kou nikuo tukwiraga ucirie andu aingi uria kwahoteka na umatagi ucoke umarehe nigetha makeigue uhoro uyu wa shama wa wendo. Ucoke ugithie mwena uria wa YouTube kou nakuo warikia gukinya kou nikuo ngwiraga ugituike wa gusubscribe. Warikia gusubscribe bado no tugwetereire guku nigetha tutwarane ikinya gwa ikinya. Na umuthi no njereirwo ni uria wari guku muthenya wa Tuesday, na ni njui ni akoretwo ari kirathimo hariwe ni tondu ni mugikenetio niwe muno, na ni ndirenda nigetha agituike wa gututwara hari rwimbo ruria rwitu mwendete muno. Ndiraigua mundu ugugitwo Shiko akiuga rwimbo ruu rugikoragwo rwi sawa muno, na ni aretha karamu na karatathi nigetha hindi iria tukuruina akorwo akirwandika. Koguo ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV tugitwarwo rwimbo-ini ruu na Ngai witu ni agugikurathima. Amen. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu dada, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu
ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Shida ya mali haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Shida ya mali haifai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Wingi wa mali haufai kuvunja ndoa, chunga sana usiharibu ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mke, ukijaliwa na wana, chunga sana usiharibu ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wana, wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wana, wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mume, ukijaliwa na mali, chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali, wanasahau na nadhiri zao. Ewe mume, ukijaliwa na mali, chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali, wanasahau na nadhiri zao. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Amen, amen sana. Mwerani wa Sky Cable TV Kenya twigoko muthenya wa umuthi nigetha tukwaririe uhoro wa ndoa iyo tamu na mucii ungigikorwo utakiri mutamu nduikarikaga kou ni mafunjo maundu maingi makoragwo kuo no andu magikorwo matianite na mendanite kaundu kau ni gagithiaga wega na umuthi ndirakurehera mutaaramu wa muthenya wa umuthi na ndona ona umuthi agioka ari wiki na ndiwe akoragwo agitigite mu papa ku ya ugitwira. Welcome. Thank you very much. Yeah. Mwerani wa Sky Cable TV Kenya ndakugeithia haria othe uri aratwirorera ndireo kamwathani ni akuigite wega arakuitana na kumenyerera. Yes. Na ndiri na uru no kuona kana Kristo ogitungataga kirutaga wira wa Ngai aheire. Yes. Na nigetha ngakiona moyo wa tene na tene. Amen. Tondu gutungata Ngai rĩrĩa ũratungata andũ. Yeah. Rĩrĩa ũratungata andũ it's service to God. Amen. Yeah, rĩrĩa ũratungata andũ. Koguo nawe wakera nyeni hau ũkeraga nyeni. Yeah. Ũkera nyeni wega na ũcithambie wega o Ngai ũratungata. Amen. Thank you. Mwerani wa Sky Cable TV umuthi twina mundu gwitwo Reverend Wangui na nĩ njũĩ harĩ handũ agĩtigĩirie mũthenya ũrĩa twaragĩrĩria ũhoro wa mũtumia ũrĩa gũgĩcera kwene.
na agikiuga mutumia ucio agereire nĩ kwĩrwo twathiĩ toro maitũ ũyũ witũ maitũ amũririkana maitũ ũyũ thumbũri nĩ ndĩrona nĩ mwandĩkĩte ciũria cikĩigana ũna na niĩ njũkaga na ciũria iria mũrĩtie na mũkiugaga mũtigakĩgwetwo nĩa na o nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ũgũgĩkorwo gĩgĩteithĩka na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũcokerio ciũria na njĩra ĩkĩagĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo ũgĩkorwo agĩkũrathima he mũndũ wakĩũrĩtie atĩrĩrĩ ndũrĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 20 mũthuri wakwa aroyana na mũtumia ũrakuĩrĩirwo nĩ mũrũme wa itũũra ritũ rĩa na rĩu rĩ ndokaga gwakwa njĩke atĩa yakamire na no igũrũ mũtumia wa itũũra rĩao koguo mũtumia ũyũ rĩ nĩoĩ nginya kũrĩa mũrũme arara tondũ aherega gũkuĩrwo nĩ mũtumia mũtumia ũyũ ũrorani na mũthuri wa mũtumia ũyũ aroira mũtumia ũrakuĩrĩirwo koguo nĩ mũtumia ũrarĩ na mũthuri rĩu rĩ ũraingĩtaithia mũtumia ũyũ nĩ atĩrĩrĩ ekĩhiko-inĩ mĩaka 20 toko nake arenda kũra ũkore mũtumia ũcio rĩngĩ mwĩna rĩ atĩ ndakore ona ndagebange kũra ona ndageciria gũthiĩ mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno ũinvestĩte hinya waku wothe ũkainvesti nginya mbeca ciaku ũkainvesti nginya mahinda maku na matukũ maku mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno mĩaka 20 nĩ ndingĩadvise mũndũ mana nĩ korwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũragerera ume gwaku no korwo hihi nĩ threat ĩgĩte thĩinĩ wa mũciĩ kana mũndũ agatuĩka nĩ mũndũ wa mbara nĩ mũndũ ũrakũra kĩndĩ ciothe no ngũrage hĩndĩ ĩyo no wĩna mĩaka 50 no ume no angĩkorwo hatirĩ na mbara okorwo thĩna no mũthuri gũthiĩ rĩ o mũthuri gũthama na thiĩ mĩaka 20 mũtumia ũndũ netĩkĩre yũrĩre thĩ githĩ kũu ti gwaku ĩtuwe mwene kuo we tigana mũndũ athiĩ hĩndĩ yake yakinya ya gũcoka hihi angĩgakinya handũ come back to his senses nĩ agacoka gwake nĩguo angĩkamenya nĩ kũra orĩte njĩra wanyita na kwĩ mahĩtia maingĩ mũno mekĩkaga na nĩ mahĩtia manene mũno mũthuri ũyũ ekĩte mĩaka 20 ti mĩaka mĩnini ya gũkorwo wĩikarĩte na mũndũ ũgacoka ũkamũtiga ũguo na matharau na kũrĩa wathiĩ rĩ ona ndũnamba gũthiĩ ti kairĩtu wathiĩ kũrĩko ĩndĩ ũramenya rĩmwe atumia nĩ menyararaga mũno nĩguo atumia rĩmwe ti kuga atĩ atumia nĩ mendete arũme ao magane kana maume nja ya kĩhiko no maita maingĩ na naria na atumia koiga mũtumia agĩkwĩra atĩrĩrĩ na arĩkorwo aroire kairĩtu kanini kũngĩra hĩndĩ ĩyo no ndĩkiuge atĩrĩrĩ arakoire kanini kũngĩra tondũ no ũkorwo ndirĩ na megutha nĩguo Rita no ũkoraga kanini kũngĩra tondũ nĩ kamũcacana nĩ gathakathaka kũngĩra no rĩu ũkoraga mũthuri auma gwaku na rĩngĩ we mũndũ mũnini athiĩ kwĩ mũndũ mũkũrũ nginya gũgũkĩra ũgakorwo ngĩrĩ athiĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ auma gwaku wĩna ciana 3 athiĩ nginya kwĩ mũndũ wĩna ciana 5 na ũrakora nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ti kũhikia ahikĩtie mũtumia ũcio tondũ egĩtwo wĩ kwa mũtumia koguo mũthuri ũyũ nĩwe wĩ kwene ti kũhikia ahikĩtie mũtumia na kĩrĩa gĩatũma njĩre mũtumia akindĩrie rĩikare gwake nĩ rĩrĩ tondũ mũthuri ũyũ ihinda rĩtarĩ hanene yaingatwo na nguo oke tondũ rĩu ti kũhikia ahikanĩtie nĩwe wĩ kwene na indo ciothe itirĩ ndokeirwo nũ nĩguo na nĩwe mũtumia ũyũ nĩ ndũrĩka mũtumia ũyũ ũigĩte mũthuri tondũ aretereire gũkuo nĩgetha acoke aige hena thĩna tondũ haronania atĩrĩrĩ ona mũthuri ũrĩa atanakua rĩ andũ aya nĩ maraunanagĩra ritho bas Ngai ndũcũngĩire ngũĩ tondũ mũthuri maũndũ tondũ arĩ Ngai makenda na mũthuri akua na nĩ mũrata wa mũtumia na mũtumia nĩ wakinya nĩ mũndũ wa itũũra nĩ mũndũ nginya moya-inĩ biũ tondũ kwa mũthuri nĩ akĩenda akũrehe maũndũ theri-inĩ rĩ akĩra akĩmũhikirie amũrehe gũkũ amũrenda kũrehe gũthiĩ kũũmũthama kũu na kĩrĩ kwĩhutia mũno kwa mũthuri biũ na wewe agũka wĩ mũndũ rũmena nĩ kũigwo igĩtwo nĩ mũndũ wa nja we ndigũkũya ndũrĩ mũtwe no nĩ mahĩtia manene mũno magũreka mũndũ rũmena ũigaga mũtumia ti mũndũ ũigagwo na nona mũtumia ũyũ arauga nĩ gũthiĩ mũthuri wake nĩ gũthiĩ arathire ogĩtanda gĩkĩ kĩrakomagĩrwo nĩ mũtigairĩ ngai onake mũndũ areka atĩa nĩmenyaga mũthuri ũyũ ndũgakua tuke mũtigairĩ
ena roho wa kifo. Unatuika na roho wa kifo kana ki. Tondu maundu mangĩ Ngai nĩathuire na akamanyarara muno. Yeah. Na nĩ kũrĩ andũ mena mĩtugo ĩyo mĩũru mũno ya kũhana ta gũthambania. Wathiĩ gũthambia mũthuri na nĩatuĩkĩte ngingo. Ta mũndũ ũkoragwo etereirio ũguo Ngai nĩagakua rĩ njoe mũkoyo wake. Ngai Nocio nĩ waganu mũingĩ mũno. Tondũ mũthuri nĩangĩretereire mũtumia arĩkie gũcakaĩra mũthuri wake. Ndake wa mũthikũrĩra mũrango nĩkĩ? Na nĩ mũthuri wa mũrata we. Na nĩ mũthuri wa mũrata wake. Ũguo nĩ kwagĩra athuri arĩ maroya-inĩ ũrĩa atanakua. Nũranyita? No maita maingĩ rĩ, nĩ harĩ andũ hakoragwo harĩ na thĩna. Maita maingĩ mũndũ akuĩrwo nĩ kũringanaga na nĩa maroka kũmũũmĩrĩria. Omanĩrĩria rĩ, maringanaga. Nĩ kũringana harĩ omanĩrĩria nĩa. Mũtumia ũyũ woete mũthuri ũyũ rĩ, niĩ ndiramũtuĩra. Na mũthuri ũyũ ndiramũtuĩra. Tondũ mũthuri ũyũ angĩũrio ena itũmi ciake cia gũthama. Nake mũtumia ũyũ angĩũrio ena itũmi ciake cia kuoya mũthuri ũyũ. No itũmi icio ciothe rĩ, hatirĩ gĩtũmi kĩiganu mbere ya Ngai kũjustify maũndũ macio. Rĩu ici no itũmi cia mũndũ. Ona nawe ũngĩkorwo na gĩtũmi gĩaku, nawe gĩaku, na piũ warora ũkona gĩkĩ imetosha mboga. Gĩtũmi gĩkĩ nĩ kĩiganu. Na nginya no ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani ndekire ũũ. No, ona angĩkorwo no we Ngai rĩ noguo ngĩka. Wanyita? No icio ciothe gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩiganu. Kĩa mũtumia ũyũ kuoya mũthuri ũyũ, na kana kĩa mũthuri gũtiga mũka agathiĩ gũkũ. Ũcio nĩ waganu mũingĩ. Ũcio nĩ waganu. No nĩ kwenda kwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩrwo nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, andũ arĩa mokaga kũũmĩrĩria mũndũ, kũrĩ angĩ mokaga gũkũũmĩrĩria, no tutagũkũũmĩrĩria nĩ ta gũtheka nĩ ũrĩa wakua, tondũ ehera mehingie ũrĩa mendaga. Anyita? Nĩguo. Rĩu haronania mũtumia ũrĩa arakĩũmĩrĩrio nĩ mũthuri ũyũ rĩ, okorwo nĩamwĩraga ndũkamake. Ona gĩathiĩ rĩ, tũrĩ ũguo. Ngai ona akua tũrĩ ũguo. Rĩu mũthuri ũyũ nokorwo nĩakorirwo rĩrĩ attached mũno na mũtumia ũyũ hĩndĩ ya macakaya ma mũthuri wake. Na no ũkorwo nĩaheire mũtumia ũyũ kĩande gĩa kũrĩrĩra. Nake ũyũ aheo kĩande akiuga gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩakwa. Nake mũthuri ũyũ agĩthiĩ kũheana kĩande matarĩ na mũka. Ndanyita? Nĩguo. Matarĩ na mũka. Tondũ thĩna ũyũ wothe waya gũkorwo rĩngĩ wokĩrwo haha gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Na tondũ mũtumia nĩatigwo mũndũ desperate, nĩatigwo ena ruo, nĩatigwo hena vacuum, hena handũ hatarĩ haihũrie nĩ mũndũ mũrũme. Na nĩ honeka ũngĩ haha wa Sarĩ wa kwĩrehe. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, nĩgetha hihi ruo rũrĩa rũthire rĩ, kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo. Nĩgetha ruo rũrĩa rũthire rĩ, ona reke nyambe njoe ũyũ narua mũno. O kũrĩa wonaga kũrĩ andũ angĩ mena maruo, kũrĩ mũndũ ũtanyua njoino akambia kũnyua njoino nĩgetha maruo mathire. Nanyita? Haya, ũngĩ rĩ, ndagucagia bangi, no rĩrĩa ena thĩna ũgakora nĩamĩgucia nĩgetha mathĩna mathire. No angĩkorwo harĩ ũndũ wĩkaga nĩgetha mathĩna mathire, tiga kũinũkia Jesũ ngoro-inĩ, maya mangĩ mothe gũtirĩ nyota manyotoraga. Nĩguo. Ona ũguo. Tondũ mũndũ ũcio mũgũkena nake gũcoka ũnoge no mũtigaire ũrĩa wakwa. No mũtigaire. Ũnoge, no makĩnogaga. Kũrĩ andũ me hamwe na mendaine mũno ĩ. Na nĩmaikaragia matirĩ kwĩ na mbara gũtirĩ, mũthuri ndauma nja, mũtumia ndauma nja, no nĩmaninaga mweri, gũtarĩ itharĩkĩra. Na ti atĩ nĩmathũraine, no hali ya maisha. Na mũtumia ũyũ rĩ, aramenyire atĩ mũthuri wake ekwa nĩ mwana wa mũtumia ũrĩa mũtigaire rĩ, nĩwe ũrerire kana gake me thukuru atĩ baba yakwa ndakanda. Ndaroĩ ithuĩ twana rĩu rĩ, hau nĩ ũru mũno. Koguo hena roho wa kwĩhithanĩra. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ waganaga ũtheri-inĩ Rose, kaĩ mũndũ waganaga ũtheri-inĩ. Aca gũtakĩrĩ hĩndĩ ũgacemania na mũtumia wene na mũthuri wene manyitanĩte bara magĩthiĩ. Aca ndũngĩnyita tũkorana no magĩthiĩ kana makĩhaganĩra bara, makĩmenya nĩ ũru ũtheri-inĩ. Ngai kũu gatarĩ gũgĩũka werũ-inĩ na cuka mwerũ nĩgetha mone mathomaga kanitha ĩmwe. Rĩu acio na nĩ kũu arĩa aramũtura nĩ hau nginya kanitha. Rĩu tũkũmwĩra ere pastor kana rĩu acio rĩu namekora kwamba kũrũgamio gĩathĩ, tondũ rĩu rĩ, rĩu angĩkorwo nginya nĩ kanitha rĩu ũcio nĩguo tũreta waganu. Na maũndũ mamwe ta maya nĩmo matũmĩte Ngai arakare, agatũrekereria mahũra mangĩ na mathĩna mangĩ tũrekereirio nĩ Ngai. Tondũ tũragana nginya twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai,
Mawaganu mare kona kuja no mama konera maruga Jesu no mwathani. Which is very bad. Yeah. Tondo angikoro we wa Jesu ikara kwa Jesu. Yes. Okorwo amura gire ikara omura gete kona gutie no muranio. Ebi na ndarazimisha na mundu. Kumwenda. Ngai we atwende tondo ndarazimisha na mundu kumwenda. Yeah. Na ndio ina ndo kindu gitagwo free will. Kwa andu mati guconorithia Kristo, andu mati kwambia Kristo muna faida ya kere. Andu mati kunyararithia thakame ya gaturumbe. Akorwo we no wagoire twere no wagoire tutiga gukuria kuigua njohi. Niguo cemanio ukerere kabara ri tutiga tugikurora. Ndio tukurora niki? Tukurora tondu toyo mucinga. Yeah. Tukurora tondu toyo murwaitha witu na mwarwaitha witu. Yes. Tondu ngitula wadada zangu. Kumana ya Kristo ndamba kuboya tutiga kurora. Yeah. Twacemania nawe utari guo bana. Tutiga kurora. Yeah. Taruwe turiona twacokire maundu mamuru ariwa tutige kora thina nawe turikaragia nawe utari angiru tutamakaganio ona ndikumenga tumengaje na kumariria uhoro wa kwenda Kristo na gutiga mehia koguo mundu wako wari ni ugageria guire niguo ndutiga gwikira rwaro wa ng'ondu na wewe njui thiini waku niguo yes urikira rwaro wa ng'ondu na wewe njui ndugu ndugu andu ingi mahana kinya na thini wa makanitha we mutumia wagania no we ni wa ng'ondu wikirite tuonage mwega muno ukiina haria kwaya ukiugasira ni wendi muri kanitha ucio no thini waku ni njui no no curagia igoti gwaku we na muthoma nake kanitha no na mukoka ino ni fara mai ngai wana mukaginya kuruta wira angiwe murume araire gwakwa na ngiaria na murume kuba kou ndacoke kira thuti na tai ndathie kanitha oke nyuma kirima-ini kwa mulima kai oi mutumia ucio akiri na ni njui ena ruo ruingi riu koguo ri mutumia ni ahorere muthuri ni athire na tondu nakwira ucio no gwa kahinda ekuu ri mweterere ni akuhero tukuoke riu oka ri na nakiro waku ri na wena ndagirira tumaandika tondu wina ruo rwake uguo niguo no mwendete kona mwendete na ngagithira gitwandikira angiatwira tondu ria haria muturania atiriri ni mutumia muratawe riu ri kamu natunya munetho yake nduke tunya muthuri netho yaku ngai ebe ungirutana na kunatho yaku ona kai mutumia ona twari na kesi yake Tuesday yengiri mutumia uria muthuri uria wauga mutumia yake ni aroirwo mathi na ibasa ri kayatunyetwo no muratawe no muthuri wa iyo muthuri wa iyo ana mutumia wa yetwo Tuesday muthuri na tunya mutumia netho yake na mutumia na tunya muthuri netho yake tiga moya na githina gya kukunene kirio hau ri niguo ona mwino ni mwoni arauga uguo ati acio aire kianda gyaku maririre ri acio no ngima oi acio thire kwira mena thina wina thina acio muteithanitie no mutura muteithanagia nao no maricoka meke kiundu niguo wanyita na no njira gatumia muno macamuke we mutumia utia gutinda ugithie ni wega muno arume ni menete kuganwo muno na ni menete kuroitho wangania no aragurire gikuo giki no arakire kinyumba giki no arekire no ena agwagira ni ndoraga na njira ingi we mutumia wathie kugana muthuri waku arataire aria aku ndo ikana neto ciaku angine mamenyaga your weak point angine mamenyaga aria magikunyitira akamenya murume no iruta inene yes nanyita makamenya haria mangimunacira maundu mangi mangi matima guthikuka kuria arahata mauricio ni manyu na murume guo iyo ni yenu mbeca cianyu icio mwinacio nyingĩ nĩ cianyu kakwĩra andũ mũrume gũkũrogeta hwainĩ ngai o acio ũrĩa no mekũmũbangĩra tiga gũthiĩ kũrutaga thiri ciaku kũrĩa arahata ti mũthuri wakwa ũrarokire hana o acio ũrera no marĩcoka magacore no mutumia uyu umukwire ri no andimayaga kabamiri karia kowe batunyite no akorwo ni abia mandimayaga maybe akore kino na muthuri wa niki hanu muthuri sana akore ni aramuhe horo muno wa muthuri bakora aya mari hamwe atumia mari hamwe bakayana mathina akoro ni akehero runo na riu ni ahera rono ko ahike wanyita taro uthi manuka matigwe taro gikuika mutigithuka no ona kono gikuika ke mutigithukania ri kari wa muratawe ya matere ruto ni atigwo ni tondo ara ni atigwo hena rugure ite ndagitugo wiki tutiroga oyo wene nikutoka ngikoro ni ara ko maundu na mutumia magacia maundu ma muthuri ri kogo ni amenyete mathina mara muthuri uyu ageragira
Bani zahari Lu dia menyete mathina maria muthuri ageragira gwake kare ageragerio na ringi owe no wahe moyo advice mugeria kaupio atumia leo ndimwe kai atumia ni ega on mutumia no we mathina maku advice ile yakukuhe owe ni aguthaithia mari gukunina eke kwa tena kuheo irio teka ni maria mutwe amegana wewe afata umuthi ndo fati kuruga murume kwa kakingira nakora kona ndukite no kai maundu ma gwikiro ti maku ma kurega kurugari amenya ndurugite ri owe no mari samani na muthuri guo rucio kiroko agithie wira nake nagacuka guo agithie nduka ina ngania nda kugeithia ni kwira hi niki wake boe koguo no nyake hwae ndanaria tondu ndareta mukanda karuge nake muthuri wako no amanuare ambiririe ngai ni ndina urui no murata guore o idoke mutare no no muthuri ni gari ndose no no waka kanua no murata mundu kimutare ni wa ino meta nduka make no muthuri ona no amumagaria na kuuma ni makare mukawa kana muhundure wakamurugire koko kana kahua no muthuri ucio ndia gutukanio atukanio ni kyo ndo ngatiri maundu ma mici mangi ti maundu ma guthi guciana hau nja nikyo gutuma gukora tukirugio athuri nikyo gukora utuma tukirugio kinya atumia ti guthukoyana mathina ma muthuri waku kuri andu na hau nja o acio no maricoka maguthiire no maricoka mere muthuri waku uria waragia uru iguru yake menya no cio ragia nake maundu ma gwaku na nikyo mutumia tago mutumia na gutumiria maundu tumia bageti makwaria urati gutaroria ndo nakuja mataro maguthukia gwaku makiria ya uria kuhana wenda mataro mega mandiko magaimerwo ati tuciarirwo mwana nake mwana ucio ndagetwo Jesu agetwo ni muthamaki mari maundu make nagacoka getwo atiri ndamuheani kirira wa magegania ni wa Isaia 9 mweani wakirira nduthi hari wena Jesu ra uconora akoniro ikanya andu maguthi hari mundu no kono uthi kwi mundu na mutwe mwega na mundu hoteta guikara gwake ndungithi gwetha mabibu wikaia ba ranta oro takiri gwetha mukorofia he ndimu koguo ndungithi kuhoya mundu maundu mamuciikirira mundu taumithia gwake mundu ona gwake gukierera onake gukonio kwerera niguo ndungithi kuhoya kirira mundu muci gwake waguire agiguteithia na kina wewe waku weho niguo Tiwete kirira hari mundu uramenya ni mundu fiu utangiruta thiri na gutire mundu tari mundu wa muthemba tocio niguo no koro nduri ohoe Ngai akonie no ucio mundu tangiria thiri ati mundu rai thurigia ku kiande anire ndarira ho maundu macio makinya hau kinya tere na tene gutire maundu tacio makaiguika ringi niguo na andu tacio mari okuo matikona matigari maundu tacio kuguo tutikuheanaga maundu metu kuguo mutumia ni ndamenya na nduri muno miaka 20 Amerikana Amerikana ora mabanire hana makinyete na mucio no ndurare na thina nginya rira kurakuirwo nduranyita kwa mutumia ukie na thina nginya rira kurakuirwo na no hobe kwa kibatiriri either mutumia uyu akorwo ora approach na mutumia uyu ura mukuire kana mutumia uyu akorwo ora akorira mutumia uyu agithiko mumiriria rio maniriria ine muno ndirona tari mutumia uyu mukuire tondu ko ni muthurire angira mutwarire handu hangi amukomborere nigetha athame muci uyu wa atiriri mukire na arume thiko ici matarenda ni possibility haya arume ona ara thiko ici marobana ri matirenda mundu tari wira ngai tohiki twa cukuru abana no akahe no tohiki twa cukuru no tuthire kuhenio ni ma investor na ma sponsor no mundu urenda gutuika ati agari mundu arenda kuiga handu ena mundu wira agecupe na kagare head deni ngai na muno arume ro mari kwa thiko ici na aya maturora ti amwe acio na bana ni ao marenda mundu wina mucie Dina gwakwa no ndikwenda kumba kana kwenda kwagana na mundu wena mucie ndanyita nigetha responsibility ikire muthuri wa mundu uri akoya taru muthuri na mucie angioka ikire etokinya karira nyumba akagurira maguta ogogege college na maguta ni kuci majure timo mambo hizo timo mambo timo mambo timo mada kila mahali na mafuta yake ndanyita yeguo muthuri anambia cia kutwara enambia cia ni mbabu hapana no kuguo ri ugakora mostly marenda kuria nigetha responsibility
ciakorwo cimwe no riku muthuri wa mundu na ni arakita responsibility imwe wega ko responsibility ya arakita ri no cia kugura thambu na sausage kamba kuri hano bogo ya roji ni bacoke barekerie mainuke na mutumia akorwo ai mundu wa githukende muno uyu mundu autonye bacia toro we mutumia ukarirwo mere kana matano kire muri atiuri ye uri kuigwa njiguaga ni ndirathi ku ugacoka gatiganio wathukio kindu kiria watigirwo no giko ukagethambe gutiri kindu undu kibabata no kwagana mwehia mbere ya Ngai na watigirwo giko ikonya kwendete ndagi ukomborera kana amugurira bungi nyumba kine kana ukomborera nyumba lu maita maingi marenda aria mena micii nigetha indication na kungithio no mutumia uyu agia ihu ndagakorire u ria mwende muthuri endi wa kweli na nkaire tukari ale rekorire u nu to be brand oyo mama na endi na guoya na guoya no ga igana nieri kogo na mutule ni ora goko oria kogo beta agora mutume ciere agora gwake gani atumia kogo muri ona kwira tiri haha tutituka tene muthuri uyu atene ni endete mutumia ona muthuri wake atanakua na tutituka tene mutumia ona kono wega kogo urokire kugira muthuri uyu no kono mutumia uragire muthuri na no kono muthuri nake urendira mutumia nginya tu an extend ya guthamira gwake riu amukira mutumia ona muthuri ri wewe ukirora wega na maitho ma mundu ri tigana marora ma Ngai ri maitho na maitho konaga mutumia ona na muthuri uri ari wewe urona tare ukuirwo hakiri no ukuirwo hakiri acio ndo ciere Ngai ndani amepepewa hakiri ni Mungu Baba sababu ametoka kwake ameenda kwa mwanaume mwingine tona muthuri ucio korwo ni akuite kou no gwake kogo turagwetara kwa ita wagathia na atumia na mari ko miaka ya tene ni ndemendete muno na acucu na maitho aria tene ni andu akutura maheagwo gitio ukora mutumia ucio kinya akiruta wĩra kanitha-inĩ augaga ndĩtagwo Mary Wangari wa muthuri wĩtagwo Thuo wahurũkire 1979 rĩu awetha koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mutumia ucio akorwo ahingĩte njĩra ya atĩ mũndũrũme wothe ũkenda gũka na kũhikie kana njĩrirĩrie ambe ahoe Thuo rũtha ona mũtigaire na mutumia uyu ndona ndirakimuona mitambo-ini ri ni angiratwira atiriri muthuri uyu uria akuite ri hana gukinye murume urira kuu ri kurigana na message ino ri iraja tari undu recently then arata kwa message iyo ri auga ndurite kihiko-ini miaka 20 muthuri wakwa aloirwo oyo ne taira kana iyo kana last month kana last year tene mwathani Jesu koguo kuri andu moragia kangithongete kuri andu riri kuri andu matura mega na tumio mwe aroragithirie muthuri wake atigwo na ungi aramwirire sare mwendwa we nindirona wi mugathi muno mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani mwathani teithia mĩciĩ no itũ na ma ĩtige kwanangwo nĩ mũcukani kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa makoragwo mahana nona mundu agithie na barari athiaga atia uthio ukihiuragia moko ukana mundu urathio mundu cina thina uguo mundu athiaga akihiuragia moko riu ni kwiragwo atiriri tiga kuhana hitiiria iturage rumagerera guoko iciritie ni gukugwa tondu ni kuraina igeciria ni gukugwa irie no gutikiuma akogwe nuko muhuru wa riumari kuri andu makoragwo metereire mutumia ng'ania agateo amoe kana kue kuri andu matura metereire muthuri ng'ania agatigwo nĩ mũka mahinge kũu kana maũndũ ta macio makorwo metereire
Roita. Turu andu aya kurigana na message iraheana no tia ihinda inene. Matina huruka. Kana ringi korono ya kahinda. Kana ngori ya akaga mundu akwira. Akaga mundu. Riu tori aronire puru. Amenya riu yona bando muri. No kaitiane ne. Amenya arie. No uri kiuga ni atiriri. Mutumia uyu uri twakue ngoro. Muthuri athie Jesu na gutiga. Niguo. Muthuri athie Jehova Ngai ari hamwe nawe. No gaciana ya gutigire. Igwiciria. Aratana kamatiete. Gasa. Wewe nawe mukoro mukiri atatu ri. Wewe hiki muri au. Ganita au. Eru nani atatu baana. Mere. We. Kuko taru we ugo weros. O de rosi. No weros. Praise. Kwena rosi riri. Rose praise. No rose praise yale. Ne 3 in 1. Au totally. Ne horo de adamuka. Yeah. Wewe rose praise omwe back. Thĩinĩ waku we ũguo nĩgetha rĩu ũrũgame ũguo na wario ũguo rauga. You are 3 in 1. Okay. Hena rose praise body. Hena rose praise soul. Na hena rose praise mind. Yeah. Rĩu we meciria maku nĩ maronania wewe. Yeah. Tondũ ũngĩgĩkorwo wĩ body na soul nĩ mawe muoyo no mind yaku ndĩragũtua rũciũ ũguo rĩrĩ. No ũtuĩke ũguo rĩ. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ we mũtumia ũyũ we thĩinĩ waku mũrĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe. Hena body, hena soul, na hena mind. Koguo wĩige wega ndũrehererio soul mũthuri athinathi na your soul. Ndũrehererio your body athinathi na your body. Ndũrehererio your mind athinathi na your mind. So thondeka meciria maku continue na mũtũrĩre. Tondũ athiĩ ĩyo no wabici ĩmwe ĩrahingirwo. Nĩguo. Hena wabici nyingĩ mũno hingũre. Hena twana. Wabici ya twana ti hinge. Nĩguo. Tũgeteke kũhinga wabici ya twana tondũ mũthuri nĩ arathire. Hapana. No. Shughulikia watoto. Tukahinge wabici ya gĩkeno gĩaku. Gũthekana na kwĩjipondo okorwo nĩ jipondo. Endelea reke agĩcoka akorwo mũthaka. God. Tandamoni kae ndĩrakuona. Reke agĩcoka akorwo mũthaka gũkĩra mbere. Ũranyita. Rĩu koguo rĩ aendelee na maisha. Miaka 20 nĩ mĩingĩ ndũkaume nyũmba ĩyo. Usitoke huko usibanduke. Angĩkorwo kwanja ndarĩ arakwĩra ume tĩ ũngĩrokiuma. Because mũthuri atakwĩte ume ndũĩ kana akakũigana. Ona tigagĩrwo gwakũra nakũra ndĩrakũra gũkũ. Wee hurũka tu. Ũru njugire nĩ yakwo hena mbara. Ona wanja hwaĩ no ngĩthikia mũkore. Ũrakĩrwo kĩroko ume wauma thikũ. Ona bĩa nĩ wakĩheo. Nĩguo. Kama kamo tulia kwako. Hiyo ni nyumba yako. Hiyo nyumba ya miaka 20 na uko kinyana wakete. Atinga adhibiti yaku. Nĩguo. Ndoko atire tu ora muthambagia no kama urera aku age kwetha. Ndoke uroke. Oko wewe kule kwa mashani pio. Koko wewe kwa kawa tu akahua. Oko wewe fanya kazi kabisa. Chapa kazi maisha inaendelea. Kutire kurugamia kile muturire. Muturire wao kama mundu gukua. Tatukuite. Kadania Etawa udhakano kwa nania Dakani wa dakane watu ene motu mia mwetige lije wadiwe gana kuna mohanisha goe nania Dakwa dakane watu ene motu iya mwetige lije wadiwe gana kuna Oko we mwetige Jehova wewe gana no shoke magoro-inĩ ma Ngai mũria atĩrĩrĩ mĩaka 20 mũthuri ndarĩ athiĩ na kũgĩte na atumia andigwa aingĩ no nĩ mũrataguo nĩguo ndauga atĩrĩrĩ na ndarĩ athiĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma aume gwakwa thikũ ũrĩa kwĩ mũrataguo nini kwa nini ameka pale kana onake nĩho rĩu tũrĩ nĩho ndauga atĩrĩrĩ athimaru-inĩ marĩ Ngai na onake we mwene etaka mũcemanio eyũrie mũthuri wakwa nĩgetha aume kũrĩ niĩ athiĩ-rĩ na niĩ ndigĩkuĩte nĩgetha manyitithanio na ũrĩa mũthuri wake agĩkuĩte-rĩ tondũ nĩ gũkũ gĩgagĩtũtigithũkania-rĩ we athiĩ nĩkĩ na niĩ ndikuĩte karĩ kĩ gĩkĩ gĩthiĩte na mbere nĩgetha mũthuri ũyũ athiĩ nĩ atĩa niĩ mwene njĩkĩte nĩkĩ tũcontributĩte harĩ gũthiĩ kwa mũthuri wakwa contributed nĩgetha mũthuri wakwa athiĩ tũtikae gũkĩhana ta tũrakĩigĩrĩra mũthuri ũrĩa ũmĩrigo nĩ aumire nĩ athambire na gĩtũmi gĩa thambe tũtiũĩ
Kai. Reke igwe ria macambiki marakiuga. Thank you muno mwirori wa Sky Cable TV Kenya. We ukoretwo ugitwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Ni urakĩigua uria maundu maragithie na mbere guku. Na ni wakĩigua mutumia urakwĩrĩirwo nĩ muthuri tũtikĩũĩ kana nĩ juici. Arakwĩrĩirwo nĩ muthuri. Aroya muthuri wa mutumia mũratawe. Korwo nĩ were ũngĩgĩka atĩa ũtwandĩkĩre ha mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. No nĩ ndĩrona mũndũ wetwo Blessed Yune arauga mĩtambo-inĩ sana na gakiuga show iko fire sana, gakiuga God bless you. Mũndũ wetwo Tata Monica wa Kitengera nĩ areta mũndũ wetwo Wambui na arakĩmwĩra ũka wĩiguĩre ndeto gũkũ. Ĩni gũkũ nĩguo gũgĩikaire. Yune ndakuona mĩtambo-inĩ sana nĩ ũreta mũndũ wetwo Peter Ngure ũgagĩta mũndũ wetwo Jesse Goge na nĩ ũratwĩtĩra mũndũ wetwo Ann Goge na nĩ ũratwĩtĩra mũndũ wetwo Blessed Rose moke mĩtambo-inĩ ũkamera show iko fire sana. Tata Monica wa Kitengera arakiuga mũthuri wakwa ndĩ wika rĩ ngũrutĩrwo. Bona hamuoni aroria atĩ mũthuri wakwa ndĩ wika rĩ ngũrutĩrwo. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrũka na mũthuri na ngũmbu nĩ mwari ũhoro ũcio. Bona nĩguo tũnetagwo twambĩrĩirie na gũcũ ĩno. Ũhoro ũcio nĩ ũrĩ wario. Gũtirĩ mũndũ mũthuri wĩrĩtwo atĩ no mwambe mũgĩe na karĩko na mũtumia waku. Arĩa marĩ a mũthemba ũcio. Arĩa marĩ a mũthemba ũcio. No ti athuri akandiga kana fast. Ona magĩke nĩ makanĩtio nĩ ma. Eso ndiakanie. Akoro Monica akoro waku ti mũthuri wa kanitha rĩ. Na twacio akanire. Ona arĩa matarĩ a kanitha na nĩ ũhiki mekĩte na makayo certificate. Acio no. Either manyitithanĩrio kanitha, either manyitithanĩrio kũrĩa basheria, kuna kũnyitithanagĩrio kũringana na mĩtaratara ya gĩthirikari. Acio nĩ akani. Either nĩ kwandithia acio othe nĩ akanie. Ona magĩkaga ũguo. Tata Monica gũkũ mĩtambo-inĩ sana na nĩ ũrakĩigua ũguo turerwo Wambui nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Shiko Simon anogo gĩkena ũragĩkenera wĩ mĩtambo-inĩ sana. Mawiva Chuma urauga nĩ ndoka na ithuĩ tugakwĩra karibu sana. Shiko wa Kamitha mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ wetwo Shiko Simon agagĩta mũndũ wetwo Shiko Mwĩthaga na agagĩtwĩtĩra Rose Jerry na Bafama arauga moke thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya. Ngagĩcoka ngona Blessed Yune wĩ mĩtambo-inĩ sana ũratwĩra twĩkuo mũno twĩna Mrs. Na ithuĩ tũrakiuga thank you sana. Thank you. Tata Monica arauga eni wothe mũrakiuga nĩguo na ithuĩ tugakiuga nĩ thank you sana. Doris J.K. Jenga urauga wĩ mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ wetwo Doris arauga nĩ kidole ũhoro ũcio wĩ sawa mũno na ningagĩkwĩra God bless you wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ wetwo Tata Monica na wĩtheka theka ũgakiuga atĩ ũhoro ũcio nĩguo ũkĩagĩrĩire na ningakwĩra God bless you sana. Shiko Justin urauga wĩ mĩtambo-inĩ sana. Sami wa Binasa urauga watching na ithuĩ tugakwĩra thank you sana nĩ gũkorwo ũgĩgĩtwĩrorera. Gibu urauga wĩ mĩtambo-inĩ sana na ũgatwĩtĩra mũndũ wetwo Mawiva na nĩ ndakiona Mawiva nĩ akĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV arauga ni sana na nikauga Mungu wa baraka awabariki sana. Mũndũ wetwo Doris arauga mĩtambo-inĩ sana na ningakiuga Ngai wangu akũrathime nĩ tondũ wa ũguo ũragĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ wetwo Rose Nyaga nĩetwo na nĩagĩũka mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na ngakiuga God bless you sana. Mũndũ wetwo Chise wa Wero ũrakiuga wĩ mĩtambo-inĩ sana na ũgakiuga Rose Praise mũgeithĩke mwĩna Mrs. na nĩ twakĩgeithĩka. Kajais Dantes Kajai Dantes ũrakiuga wĩ mĩtambo-inĩ sana na ningakiuga God bless you na Ngai agwĩke maũndũ mega. Mũndũ wetwo Mamake Pato wa Johnson mĩtambo-inĩ sana arakiuga nĩ akĩingĩra gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya na ngakiuga God bless you. Yune Wambui nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na ũrakiuga show fire sana. Tata Monica wa Kitengera arauga ngeithĩria Man Kush. Mrs. Kush Mrs. Ngeithĩria Mrs. Kush anake agakiuga nĩ akĩgeithĩka nĩkĩ
Oh, niki mwala. Oh, gucha. Mundu reto kamida. Ole mitambo ine sana. Ola kiuga niki twake agiro. Na ina toka kiuga ne Ngai. Mundu reto muthongo muiru wa Hyundai arauga follow up with yo arakiuga mitambo ine sana. Kakiuga Ngai wamwe akurathime na gwike maundu mega. Pastor James Kariba Kirioni akoragwo me ukabira. No ni atuthikagiriria wega kwa Sky Cable TV Kenya. Arauga that is very true. Gocera na mundu ukamuhe thiri ciaku ciothe ucio niwe ucoka akuguthe nawe wikore wi thina-ini munene. Smart Macharia arakiuga mitambo-ini sana na arakiuga Rose Praise ndakiingira thiini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na ningakwira wi karibu sana Gaturu Fafa watu Gaturu Fafa watu arauga Faith Njoroge nindakinya guku ngeithiria Mrs. Aitheka mundu wetu cikoka arauga andu ni macie okwa woinge mundu wetu Tito kaunikana kama sister arauga show ni njega muno no ni njui mundu munene ndungikorwo ingirite mitambo-ini ni kama Ezekiel Igesha arauga Kasarani Mwiki watching na ningakiuga karibu sana guku kwa mitambo ya Sky Cable TV Kenya. Mundu wetu cikoka mithani areta Eliud Kimani Baba Shiro agioke guku mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Ezekiel arauga mitambo-ini sana na ningakiuga karibu guku kwa Sky Cable TV Kenya na ngakiuga God bless you Chico Justin arakiuga ni uyu ni ndakiingira guku kwa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na ningakwira guku kwa Sky Cable TV Kenya guku tugaga nikuo mwago witu ukire na nikio omothe ngureheire mundu gwitwo Mrs. Kush arugamireire show yao mena Mr. Bishop na Bishop omothe ndakire kuo na ni akiri na apology ciake no ni njui ni aragiuka mundu reto Tito arakiuga Rose Praise tusalimie na marafiki zangu tunawatch tukiwa Nyanyuki muriega inywe mwenda Nyuki mwena mundu gwitwo S Tito ndamugaire inywe marafiki wa S ni mimi ni tata yake aunti yake agikoni muragitwirorera guku kwa Sky Cable TV Kenya. May God bless you na mushare mucoke musubscribe S aratacio ni aigana ndanjira ni aigana ndenda muingire kuria kwa YouTube inywe mwega kurufu gaka gakuria Nyanyuki muingire YouTube ko muhinye karia karendi muga subscribe utuike wa gukorwo uri uteithio guku kwa Sky Cable TV Kenya. Ndirona ciuria ni nyingi oria kwahoteka na ndiramenya uhoro uyu ni twagikuhe imagine uhoro ucio wakoria kautu kari hakuri kera bata toka teithia gari hakwe kunina ina kiuria kiu kina bata toka teithia kirateithia ingi twagikwira murata tiga kumuhe maritho maku mothe nikio namenyaga murata waku tondu ona he mwiri mwiri ni arauga atiriri Ngai baba ndeithagia kumenya rata kwa ndeithagia kumenya aria mana nderira aria meumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia ndikwendete nikaba murata guo uria murigainie gukira muru wa nyukwa uria uri kuraya makuraya merirwo ati matininaga nyota murata wa mundu ni umwe uria mwihokeku wow eni ati ndeithia kumenya rata na kuno kirake waithia ati ndeithia kumenya rata tondu thu ciakwa ni ndiciui Ngai wa mbere thu yaku ego yaku ndeithia muno yuke ikuiye nyumba gwaku tondu ndui gwaku niguo ingikimenya gwaku irehetwo nu thu yaku ndeithia yuke atue nyumba gwaku na akuiye tondu ndoi gwaku ona ndoi TV uikara mwena uriku ndoi uikara ku tondu oreria mwahitanirie nake kana mwamenanire ndogo atiganire na shughuli nawe no murata waku ucio uyu gwaku ucio ikona ciothe ucio no ngigutumira mikora yuketue niguo tondu mikora iroke kimenyaga TV ihana uva ihana na mbeca cigaguhana koguo we arataku menya ni amuthemba uyu no menye kana arata acio witaga kuri kana biu biu ni aratama
Na ndio kwa ndio ati taura tatu no nginya rato thimo. Thimo nange. Taura ta. Taura ta. Taura ta no nginya urata wikenda. Thimo. Thimo rata. Ya. Leo mwana mundu thimo rata. Mukae mundu reci ni murata ka undu ko atari ga thingi. Ka undu. Oigwa ka ndu kaigwa. No make sure ati mundu ngewera. Ya. Oh, mundu ni athima murata. Murata no ni atia. No ni uyu uri arata mekaga. Maugaga atiriri ati nowe turaria nawe. Na niho nakwira atiriri. Agathie hari ungi nowe turaria nawe. Niho nauga atiriri. No ni taro ni uyu niwe murata nyina ni ri. Ni original ri. Eti murata ndenda guthima. Yeah. Ndikimenya ni kaundu kariku kau gatari kaundu tena gari o ri na kumuro katiboni ati na tuwe ya ona no abe undu ndeke tugereke no kana tawa kithio mo kawira yete mwire kawira gakwa mari magethima ndahoyo mwathani kaundu ta kaundu no make sure ati mundu ngevera tiga murato uyu wona kaundu kau wakaigwa na hau njari no kumenya waambia gucitwara uria wakuondoke no we mwana hau kaundu ri hau no kamenya kaundu cio murata gatura by the way tuthie gwikira kiu kingi ona menya ta through experience ora makona ona ia wakinjanu aratora moragia mundu ri nau ati no mwana mwongeku Susan Chesut ucio no mugikuyu riu itu nake ngekika Sky Cable TV Susan Chesuti urauga we present sana ni uraigwa ria turaria hii rone kubu ni uraelewa tondu ndona Chesuti tari andu aria nandi are you hearing what we are talking about here? We are talking about sweet love. Okay, so mudugate ikara mitambo stay tuned at Sky Cable TV Kenya, and you will get more. Go to YouTube, our YouTube, then you subscribe. Yeah, nidako na mitambo ine sana na gakiona mundu ungi uretwo Veronica Wambui urauga we tuned sana ngakwira karibu sana waingira guko ugacoka ugatengera kuria kwa YouTube kuria twitaga Sky Cable TV Kenya uthio hihinye subscribe ukahihinye no kuhutia na kara wone gacenjia noguo noguo maundu macenjagia by the way maundu mabataraga kuhutia tu maundu mabataraga kuhutia nigetha magikorwa makiri very good na very nice. Rostiana ona wewe mitambo-ini sana nindagikune ndenda kuingira hari kiuria giki kingi na hari mundu rauga cokera irwimbo ruria rwa Mtume Paulo nigetha twarikie kuina rwimbo rwa Mtume Paulo tuingire break ya ndagika iciganona nigetha tucokererie na kiugo giki kingi nie ngetwo Rose Praiser ndenda tuingire hari rwimbo rutwero tuine nigetha tucokererie Mtume Paulo akinena kuhusu Noa alisema waketini waume zenu nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu Noa alisema waketini waume zenu nanyi waume kanisa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe urajirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying
beautiful music, subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari kamucongo gakahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande yo yathiite guthitangana ati kamucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kare kinyui na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mke ukijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ewe mke ukijaliwa na shuka sana usiharibu ndoa. Wake wengi wakijaliwa na wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ewe mume ukijaliwa na mali, chunga sana usiharibu ndoa. Waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao. Ndoa tamu, dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu, ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo.
twacokereria gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ndakwĩra nĩkĩo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũgũteithia we wĩna moritũ ma ndoa Ayai, we ũritũhĩirwo nĩ kĩhiko we ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico nĩ tondũ wa kĩhiko na nĩkĩo ciũria ici ciothe irakĩũrio tondũ harĩ ona mũndũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo reference ũtunyĩtwo nĩwakĩigua hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũtumia wakinyanĩtwo thaa ici nĩ mũthuri watunyanwo na kũrĩ andũ aingĩ magereire gĩthĩna-inĩ o ta kĩu rĩngĩ no gũkorwo na ti mũthuri gũkua arĩ o muoyo no mũtunye nĩ mũndũ ũngĩ koguo nĩ tũrakorwo tũgĩteithia ngoro nyingĩ mũno na ndĩrona nĩ mũrakorwo mũgĩtwarĩria na tũgakiuga Ngai wamwe mũrathime nĩ ũguo mũkoretwo mũgĩgĩtũnyitĩrĩra ngakwĩra ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ kũrĩa gwa Sky Cable TV Kenya kũrĩa kwa mwena wa YouTube kũu ngwĩraga warĩkia gũsubscribe nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtũteithĩrĩirie mũno na tũkwĩraga ĩka wega nĩgetha nawe ũgekwo weka wega nĩgetha nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ moka mahĩtũkĩte makauga ikũhutia kau na gĩa ngoro njega ya gũteithia ũcoke rĩu ningĩ ũgĩcoke mwena ũyũ ũngĩ wa Sky Cable TV Kenya gũkũ kwa FB na kũu wagĩkinya kũu ngwĩraga nĩ sharing ũcoke ũtũfollow gũtũfollow nĩ ũhurũkio hau ndũkũhe ũhoro ũikarĩte oro hau ũgacoka ũgagĩtagĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka na Ngai wamwe agagĩkorwo agĩkũrathima na nĩ ndĩrakĩona mũndũ ũretwo Imakiu Kong'o Imakiu nĩ mũtungatĩri mũnene mkubwa na nĩ agĩkoretwo agĩtwĩrorera gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya kũrĩa mwena wa Katipanga Keno na akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana mũtungatĩri I salute you nĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩtũfollow gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya no ngĩona mũtungatĩri arũgamĩtie maũndũ make mũndũ ũgwĩtwo reverendi akwĩrorere you are honored. Yeah, thank you. You are honored. Mũtungatĩri I salute you na nĩ tũgũka gwaku kanitha-inĩ na tũmwĩraga kaingĩ we do streaming live nĩ tũstreamaga live koguo ũngĩkorwo ũgĩtũbatara no ũgĩtũingĩre inbox-inĩ na nĩ tũĩ Ngai wa mwene ũkorwo agĩkũrathima ũtwĩte nĩ tũgũka ndenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩũria kĩu kĩngĩ are you ready? I'm ready. You are ready? Yeah. Oh, thank you. No mũtumia ũmũthĩ atumia nĩ mahingũkire koguo athuri nĩ marauga mathĩna marĩa maragera na ithuĩ reke tumbũre ndikuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo kuga mũndũ ũgwĩtwo he mũtumia rauga atĩrĩrĩ ndĩrareheirwo koguo ti tene ndĩrareheirwo mũtumia ndĩrareheirwo mũtumia nyũmba iterĩgĩrĩire mũthuri arauga tũkome gĩtanda kĩmwe tũrĩ atatũ twĩ hamwe na rĩu na ũrĩa Ngai no ũrĩa ũkũigua ndagũkoma rĩ no aume athiĩ niĩ ndĩrathire gũkoma gwa ciana Ngai ũcio nĩ maruo make araitũrũra tondũ wa mbere ũkiuna hatirĩ kĩũria kĩũrĩtio no nĩ ruo rũingĩ ngoro rĩu nginya ona wega yarie na kwĩyaria gũkũ no gũtũme mũtumia ũcio ahone rĩu rĩ thutha wa gũthiĩ gũkoma gwa ciana rĩ na nĩ kũragĩire to kũragĩkĩire no kũrakĩire rĩu rĩ gũkoma gwa ciana na arĩa gũtigwo gĩtanda-inĩ rĩ kana ona ũtukũ ũcio rĩ ona ti issue nĩ rĩrĩ thutha wa gũkĩa rĩ mũtũrĩre ũgũthiĩ atĩa na mbere rĩu ndĩragĩota kwandĩka message icio ciothe no nawe kũrathire rĩu tũrenda twambie kũrora atĩrĩrĩ thutha wa gũkoma na gwa ciana na magakoma kwa magũmĩra kũrakĩa rĩ mũtũrĩre ũgũcoka ũthiĩ atĩa na mbere tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũbatiĩ kwarĩrĩrio makĩria ũhoro wa kũreherwo mũtumia nyũmba na ũkerwo nginya ũmũrugĩre ũkerwo mũgũkoma hamwe ũcio nĩ maũndũ matũrĩte mekĩkĩte na matũrĩte kuo kwa kanitha wĩkũ nĩ tũngĩamwĩra nĩ kĩhũthanio bata weka tũrore maũndũ ikinya gwa ikinya atumia nĩ marehagĩrwo atumia angĩ nyũmba ona marehagwo na gũkanyitĩtwo kĩande na akarehwo akerwo nĩ mũgeni wakwa ruga
Na mutumia ule mwega wi ngoro njega na ngoro nene akaruga matumbĩ akarega cai na agacamia karia wega kama sabu wega na agaikara thĩ ona ndangĩhiũhia maĩ marigũke macine aca ona ndangĩongehio atĩ ũkete ngoka mbara gaki ĩyo na ti ngoro njega nĩ kũhonoka mũno ona ngoro njega no gũkĩrĩ mũndũ mũhonoku na ndangĩkĩrĩ kũũmĩrĩria by the way ore mũndũ wĩna nginya ngoro njega na mũndũ wĩna ũmĩrĩru mũingĩ nĩtondũ kwethana ũmĩrĩru mũingĩ makota kũũmĩrĩria maya ndĩngie kũmarugĩra matumbĩ marĩe macoke maumagaranie mambe mathiĩ ndigũrũ gũkũ nyũmba ngĩciria nĩake ũguo ndona rĩu kwĩna maũndũ mangĩ mũndũ onaga ũkona tarĩ movie cia hora wona ĩyo nĩ ta movie ta rĩu wĩ wa kĩrĩo mũndũ akanyũmba mũndũ gũtirete nake kĩroko na ũtũro nĩ kũreherwo areheirwo hwainĩ kũringana na merwo mũkomerĩ tũgũkĩona hwainĩ no ngandũ magũgĩkoma mũthenya koguo mũtumia matigarĩte na mũthuri wake rũcinĩ mũthuri aumaga rathiĩ wĩra kana athiĩ gĩcagi kana kũrĩa athiĩte rĩu mũtumia ũyũ aramba kuona mbica ya rĩrĩ ya mũthuri umire nyũmba arĩ ũmwe no macoka marĩ andũ erĩ rĩu mũtumia akona tarĩ kwaki andũ a marati no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ayo nĩyo nĩ reality ĩyo nĩ reality ũrĩa mũthenya ũcio kwarĩ atĩ nĩ andũ mokire na ti post na nĩ ma nĩ mũthuri waku na nĩ moka na nĩ ũhoro wa ma nĩ moka na mũtumia ũyũ warehwo rĩ ona ndanaconoka tondũ ũyũ warehwo no ũngĩakĩwira atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩakete ona mũtumia ũrĩa kũhe Ngai gĩtĩo na gwĩtigĩra Ngai angĩakiugire niĩ rĩ gĩtanda gĩkĩ tondũ nĩ kĩa mũtumia ũyũ rĩ niĩ gĩkĩ ndigũkoma reke ngome kwa geni kana ngome metha-inĩ ngome gĩtĩ-inĩ ĩkorwo nĩ mũtumia wĩna ngoro njega ũyũ mũũki korwo nĩ mũndũ wĩna ngoro njega tondũ atumia nĩ macemanagĩra magendio na mathĩna maingĩ mũno marĩ hiko-inĩ no mũtumia ũrĩa nake mũũgĩ ũrĩa warehwo ta mũtumia wa kerĩ rĩ kana arehwo ta mũiru rĩ nĩ ũbatiĩ ũmenye ũcio wakora rĩ tiga nĩwe ũthondekete mũndũrũme ũyũ rĩ ndũngĩamwona tiga nĩwe ũthambĩtie mũndũrũme ũyũ rĩ ndũngĩamwona tondũ nĩguo cia kwĩ mũndũ ũngĩamũkĩra mũndũrũme wĩna gĩko atĩ ũthiĩ ũtuĩke mũka wake wa kerĩ kwanja mena gĩko ũkwamba kũmũria mũka waku wa mbere rĩ kata gũthambagia nĩndĩranyita ndĩrakuga atĩrĩrĩ wĩ mũtumia ona thaa ici nĩwe wĩ mũtumia wa kerĩ ũcio ũcio ũhikĩte kwĩna mũtumia ũngĩ wakorire kũu mũkũrũ he mũtumia ũcio gĩtĩo mũno no mwende tondũ mbeca icio mũrabonda na mũrũme mũtumia ũyũ nĩ part and parcel ya mbeca icio nĩ amehusika sana katika kutafuta ile pesa mũndũ ũcio ũrona mũthako ũguo arũgamĩte ahũrĩirwo nguo bathi mũkũnjo nĩ tongĩthiĩ ũgĩtomaga ngibararĩ kwĩna mũndũ ũrĩa mũthambĩtie because behind a successful man there must be a woman yes mũndũ ũrĩa wothe ũgacĩire mũndũ ũyũ wa riũa ndagacĩire wiki onakorwo nĩ ateanire ndagacĩire wiki harĩ mũndũ warĩ thutha wake wamũcapotaga harĩ na mũtumia wamũcapotaga onakorwo nĩ mwanake nĩ harĩ na mũndũ wamũcapoti tondũ nĩ andĩkĩte mũndũ wa kũmũhũragĩra nguo kwa mũndũ no ũragĩra andũ nguo tiga arĩa ndobi nanyita koguo kuna mtu ambaye anahusika koguo mũtumia ũyũ warehwo nĩema nĩ arehwo tondũ nĩ maiguithanĩirie na mũthuri ũrĩa na koguo ũyũ warehwo rĩ nĩ mũharĩrĩrie ndakagĩe already yes tondũ wa mbere ndanarogotwo na kũu barera ũgatũthiĩ gwakwa mũtumia kana nĩ thĩna ndanarogotwo na kũu mũthuri ũyũ nĩ kũnoga anoga nĩ kwĩhitha anoga kana hihi arenda kũingata ũyũ arega gũthiĩ either the way no akorwo nĩ ũguo kana gũkorwo nĩguo tikuo nĩguo tondũ okorwo na tiguo no akorwo mũthuri ũyũ no akorwo rĩngĩ nĩ introduction arenda but eka introduction ĩyo in the wrong way yes no kwa mũthuri ũyũ nĩ kũ-introduce aenda kũ-introduce mũhiki wake mwerũ kũrĩ ũmũkũrũ no amũ-introduce na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire njĩra ya kũiguithia mũkũrũ ruo tondũ we ũrenda gũkĩongerera rĩ nĩ harĩ njĩra ĩyo ũbatiĩ kũhũthĩra we ũrenda kuongerera ũrĩa twamĩra batiĩ kuongerera no kwona mena angĩ mongereire atatũ na kũu mũka wao nĩ ũtoĩ nanyita
Itu tutwaragire tumarĩrie wa gũgarũrũke wa gũtwarana gwĩka eke tondũ mũtuanĩri cira ho na mũtuanĩri cira nĩ ũrĩ baba itũ ũrĩ igũrũ ti aya andũ a nderi ũrĩa wa igũrũ no tuanagĩra cira koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ no ũkorwo nĩ introduction endaga gwĩka ya mũhiki ũyũ mwerũ tondũ arenda kũrehe mũtumia wa kerĩ koguo arehera mũtumia ũyũ mũtumia mũiru na kifua amũrehera kĩa hinya kana na kifua kana hihi mutumia ni atwira atiriri hihi ni eritwo kabere riu ona korwo akaga kuigua ona korwo ni eritwo ri ona kana ni eritwo ri ni arichirere abatie kugererwo ti kumurehera na kumwira atiriri murakoma no akegwire ndio menya na arume ari ingi tha icio na mena tumia eri kana tatu na makamaraciria na makarikia maundu mothe na magokona mothe ri Ndiye muno ukore mutumia uyu mukuru magikara nyumba na mutumia wa keri o mundu akagirwo nyumba yake kuko mutumia ukurehe mutumia uyu nyumba ri ni arahuthire mutumia muno ni aramwirire muno na kumunyarana kunene muno tondu kama mutumia angiraigua atiriri ena mutumia ungi amukombarire na ugambi kana guku mugunda uyu ko ni gicagire akimwakire haria kianda kana rugongo no gutire mundu kuma nyumba ya gacokothe uyu hau muthuri ni kumira mundu e gwake no riu muthuri arehe mutumia nyumba ya mutumia oi ucio na niwe wina ruo runene kuri uyu muthamu arehe mutumia nyumba ya mutumia tondu giki ni githaku kia mutumia wa mbere koguo wakire ngiko muthuri ni muhikania enda kuhikania piu na tiguthakira enda guthakira mutumia uyu na tiguthakira arathakira nginya muhikire no manu kuragire ka maundu na no guthakira arathakira mukuru na nginya muhikire guthakira muhikire aramenya arabatie amukomborere handu nyumba kana amwakire reke mutumia aiguaga muthuri wakwa ri ahikirie ngania kana ni ahikanirie na aigita mutumia kuna gukira kumurehera nyumba niruo ruingi muno no no gatiriri ino tio kesi ya mbere koguo we mutumia uyu tio wa mbere kugerera maya magereirwo ni atumia aingi ona maitũrania rĩ na atũra na nitokona kũrĩ ũrehe na no mutumia uyu ni ndũrĩka arathi akauga atĩ no ũrĩa ũtegũkoma rĩ no nĩ aramenya gaka nĩ akabangĩte nĩ aramenya ũyũ ndangĩthiĩ na nĩ nguo ũguo ni akerire nja no kirehekaga rĩ mundu ni acokaga kwirira muno muthuri ni agucoka kwirira muno thutha-ini ona korwo mutumia onde kuma kihiko-ini giki maybe no mutumia ato ni ekirwo kironda gigutura ihinda iraya muno kingikahona na secondly mutumia uyu ona mbica ĩrĩa ona na muthuri wake ona mbica ĩtagatheka meciria-inĩ make tondu ndangi expect gitanda-inĩ kĩrĩa kĩao gĩa kĩhiko gĩkĩrarwo nĩ mũndũ mũgeni tondu nĩ kaba muthuri ũyũ angĩarehire mũgeni ũyũ we athiĩ agakome nake kũu nyũmba ya ageni rumu ĩngĩ atige mutumia wakome gĩtanda-inĩ gĩake nĩguo no rĩu nona amarehe amaforce marĩ othe megũkoma no rĩu rĩ korwo rĩu nĩ arĩ niĩ nĩ ngarekano ndĩraheana korwo rĩu nĩ arĩ niĩ ũyũ mutumia rĩ niĩ ndingĩthi gwa ciana ingĩthikũ inyuĩ kĩrĩnyo mwangora agũthikũ kaĩ ndĩrathiĩ kũndũ ona citiguru mũndũ igũthiĩ ndathiĩ kuonia ciana mbica ĩrĩ kũrĩrĩ wa ciana andũ aya nĩo mangora muthuri nĩo mangora na moka na mũhiki ndiũrĩrĩ uma wakwa na nĩngwarĩte na ngaharĩrĩria macuko mwarĩte mũtikũrarĩra okorwo muthuri nĩekũdivorce biũ tondũ athuri sometimes nĩ maugaga nĩo Mr. Right rĩ na nĩo Mr. C nĩo maugaga maũndũ mothe tũgeka yes sir rĩ okorwo nĩho mũrakoma rĩ gĩtanda gĩtikĩrĩ hihi kĩnene ũngĩona kĩgwanĩro maiganĩre rĩ ti gĩa 3/6 kana 5/6 tũtigũkĩigana tũkĩrĩ atatũ togũgĩkoma korwo rĩu nĩ niĩ yarĩ mũkome mũrĩ atatũ korwo rĩu yarĩ niĩ rĩu thĩna nona rĩu ndakĩrĩ niĩ tiwe rĩu niĩ ti niĩ tũrĩa hau niĩ kaĩri areke kwĩre mũndũ gũtũrũci he hĩndĩ ĩkinyaga rĩu mũndũ akahana rĩu tũrũ wonaga mũnene ũrĩa wonaga mũnene rĩ no mehia na kwĩhia Ngai mau no mona maũndũ marĩa manene na moru na ũngĩona mũtumia areheirwo mũhiki rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ onete hĩa rĩu maya nĩ matũ moka anyita nĩraigua mũndũ ake nĩraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ makagio nĩ matũ onete hĩa nĩaranyita ndimaka
kayone mato itondete hia kogo ng'ombe na mato matheri na nene aria ndeke bagia ero eno ina hia ri ndeke bagia tono eduthe nalita no ndi tondo ni hia tene ri ma mato matikoma tondu angiani kinye ni kurero muiki nyumba ri onetio maigana kogo ni abati gukorwo omiriirie ati anything can happen anytime. Do you get me? Angĩkarerwo nyũmba nĩ gũkorwo anaigua fununu kana anona nginya thimũ-inĩ kana ana makora ena mũhiki ũyũ kana ũngĩ koguo mũtumia nĩ arĩhi maybe ndiũĩ no mũcitĩrĩ no nginya akorwo nĩ onangĩte tũrũgano tũingĩ tũngĩgakinya haha ndigwĩciria no yarĩ surprise ya mbere ya mũrũme na hiki ndĩngĩkorwo yarĩ ya mbere na manya nĩ kwarĩ gĩthĩ tuitĩ tũmenya tũgũteithia makĩria ndigwĩciria yarĩ surprise ya mbere tondũ how comes mũthuri ũyũ rĩ kaĩ ena ũmĩrĩru atĩa ndarĩ ndũrĩ wona message-inĩ ndũrĩ waigua na andũ itũũra ndũrĩ waigua fununu ndũrĩ waigua mwena wa mwĩkũĩra how comes kena karĩ cinenete ya gũka o mũthenya ũmwe na mũhiki no nginya mũtumia ũkorwo he maũndũ onaga ana suspect anything can happen anytime no ndaugakorwo nĩ niĩ mitikĩumire rĩrĩ mũkome mũrĩ atatũ ũkĩrĩ wakwo rĩrĩ ndakome ona ndakĩrĩ mũndũ atakĩrĩ nyoka atakĩrĩ nyoka atĩ nĩ kũnũma nĩ makome au ũkĩrĩ ũndũ gũthiĩ na mbere rĩ nĩ sawa mũrutwo wĩ hau rĩu nĩ nĩkĩrĩa kwĩra atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ magũbatarĩkana rĩrĩ maguo marĩa andũ monete ũhiko-inĩ na mathĩna marĩa andũ monete rĩ mabatiĩ moke mamwĩkĩre hinya na muscles cia kũhota kũhandle maũndũ mangĩ gĩkĩ gĩtia kĩneneha ndakwĩra tiwe wa mbere mũtumia ũcio tiwe wa mbere nyingĩ no igo mokaga makaruga matumbĩ na ũkaruga kĩrĩa gĩothe na wee ndũgũtigĩirwo matumbĩ ũrĩe no aya nĩ moka na matumbĩ kana wee makaruga makarĩe rĩ karĩo mararuga itũra marugĩre wee mũtumia ũreciona mokire makomete ona aya rĩ matinaingĩra nyũmba merwo ũrĩa ũtegũkoma nĩ megũikara thĩ meoge na marĩe na mũmera kũnjara na rũkũngũ rwanyu na thigino mũka mũthiĩte toro ĩtokinya mekorwo magĩrĩ na taimu ya gũikara thĩ na mũtumia rĩ nĩgetherwo mũgũkoma gũkũ rĩ ĩtokinya mũtumia korwo nĩ oragirie ciũria ũyũ no ekũraga kũtoma mathaa inya nĩ ikinyĩra kwĩna kabiũ na inũka ũrĩa kũrara kũ na ũtekũrara harĩ na conversation nĩ harĩ na mĩario nĩ kũgĩagiria nĩ maranagĩria rĩu kũgĩagiria gũgĩtuĩka athia kome gwacia nĩguo rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wakwa ngome gwacia nĩho hau ndagwa good rĩu nĩ woka rĩu harĩ niĩ ũrĩa ndĩrauga tondũ gwakwa rĩ ndigũthiĩ gwa ciana mũtumia ũyũ nĩ atwĩre athomaga kũ gũthoma kanitha kana kũ rĩu agathiĩ mũndũ na kanitha mũndũ gwĩtagwo nĩ iria cia kĩrĩa cia gũkĩha gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũtirĩ ũndũ ta ũcio na mũndũ na wĩna ndigiri ona tũguoya no tũgĩthiĩ gũkoma mũtumia nĩndauga atĩrĩrĩ nĩndauga atĩrĩrĩ wauga tũkome we mũtumia mwene mũciĩ ĩtuĩke kĩongo haha rĩ no tũgũkoma ũrĩa rĩu mũrenda gwĩka rĩ nĩgetha rĩu niĩ ona korwo nĩngauma gũkũ kiuma rĩ ngauma ndĩna ũira nĩranyita no rĩu mũtumia atigire gĩtanda gĩake agĩtiga mũhiki ũngĩ koguo rĩu mũhiki ũyũ onanirie rĩu nĩwe wathamaka kana nĩwe wahotana nĩwe ũrathama nĩwe wahota ona ngũcia maragia makĩhũraga rũhĩ mena mũndũ wake nĩ kĩguoya gũkwĩraga gũkwĩra kĩguoya mũno nĩkĩo gũkwĩra wĩihũrie wĩihũrie gũkwĩra wĩihũrie tũinũke rĩu ũcio rĩ gatarĩ njĩra ya gũthiĩ ndingĩhera niĩ ciweziba ciondoki no niĩ ũrĩa ndĩrona na kaũgĩ gakwa kanini mũthuri ũyũ rĩ nĩ anogetio rĩndĩ nĩ mũtumia ũyũ na rĩngĩ no koma koroba na gakamwĩra athiĩ akarega rĩrĩ rĩngĩ arauga atĩ ngũmũingate na style ũguo marĩ rumu ĩrĩa yao rĩ nake rumu ya ciana nĩ gũkena arakena mũthuri no akorwo nĩ anogetio nĩ mũtumia ũcio ũguo ũrauga na agakorwo rĩngĩ nĩageragia kũmũingata na njĩra nyingĩ na akaga gũthiĩ na nĩho haha ndauga atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũkorwo nĩ niĩ ĩyo ti njĩra ĩmwe ya kũnyingata niĩ ndauga niĩ hakwa niĩ ndirauga mũndũ ũngĩ ndauga hakwa no ndirauga ndiũĩ hinya waku ũigana atĩa kana ũhote kũstahimili kana ndũngĩhota no niĩ ndauga niĩ tingĩthiĩ okorwo no anyite kũnyingata na njĩra ĩngĩ no tiĩ no agandĩka ũndũ kanini akĩrota kaũndũ gakawe njinũte tũuma rũnjigi gaka aicawe reke kwĩra rũci nĩhoka kwĩra atĩrĩrĩ nĩhoka kwĩra harĩa andũ akinyaga na nginya ingĩ tũteithie next Tuesday no nyende twarie ũhoro wa 6 steps of marriage
6 steps of marriage. Na tuikira kiongo muno oro cio. Keje tukinyeria next Tuesday. No nyende muno twariririe. Oro wa makinya macio matandatu. Makihiko. Nigetha kuonia atiriri, no undu no toto ukaucokera hanini muno. Nigetha kurikira kira tubanguria atiriri, ati mutumia uyu ko ni amenyire ndage umire haha, ni step ya namba cigana iyo ya kuhota kumiriria muikara hau. Oh, ni kore step. Tondu wake, yes. 6 steps of marriage. Makinya maigana matandatu. Kogo mutumia unakorwo ni mutumia endaga kuingata. Eno tio njira ya kuingata mutumia. Mutumia uria kuu gwe gwake ndangithitwo amurehera muhiki. Aya. Uramenya kuu ni gwakwa. Na kore makiuraga nginya ni kumuigua tu. Ni wao na utora ugatiriri. Iyo ni step ya kaiga. Ni wao na utora ugatiriri. Au no utora ugatiriri. Ati kuigua muthuri waku ayagara kuigua no wonete. Waigua no wonete. Oyo wana na maitho. Oya ati ora rakwira kana arenda ore acoke. Oya takana kuigua ore acoke. Na riu oyo ri ona na hutia. Rutia ruga kore nginya bonaga. Oyo ona ni mwega ri. Ona na matiga ore na thigwa ciana ri. Kore angi nginya mathia makaigura murango akamakora giko-ini. Ina ndangithii kundu. Ngai. Amakora jo gutithiaga ona muthuri wakwa tuthiaga nake. Niguo ona ngari. Nakerorehera. Atende. Na ndekura. Ndakura gwake. Riu arora thiĩ kũ? Hau. Ona nĩ akĩũre ena mbia cia gũthama na thiĩ kũrĩa kũngĩ. Ona nĩ akĩũre ora kũngĩkorwo kĩũndũ kĩu kĩa kwenda kũhinga kĩrĩ thĩinĩ wake akahingio nũ nĩ mũtumia akahingio nũ no muthuri. Koguo nawe ũkĩmũhikia no wende gwĩka ta gĩkĩ nĩguo nĩ harũra. Niĩ tũkũgathĩria ndĩragathĩria athuri na ndĩrera niĩ arũme magane atĩ nĩgetha atumia tũmomagĩrĩrie. Ũcio nĩ waganu mũũru mũno. Lakini ndio hii ikuwe funzo kwa wanaume. Ndũbatiĩ ũthiĩ kũndũ wonire ũguo weka hiyo ni shadow. Na riu ndagika ya muico ndokwageka riu kiundu kingi riu kiundu kiria kiu ni ndirauga kingikwo no miciere ni mundu urenda guthureti na mwenda gukuraga riu thaci wena ciana ithatu muthuri na kuingatite ndakwirite uma ndakugurite ndekite no no woya mirigo wathi ku wathi kwa nyukwa kana ku gwika atia ona ni hau wathi wewe wewe wa ciana ici nĩguo kũrera ici nĩ ciaku utarera ũgũterera niĩ ũkũhera mũtu wa gacagaca-inĩ ũkeheaga ciana ciaku tũikarania gũkũ we ndũngĩgacoka okorwo nĩ ũgacoka rĩ ũcoke wathi wathiĩ kũ thikũ ici atumia mĩciĩ ĩratũrio kĩa hinya. It is by force, by fire. Na nĩ kũririkana hĩndĩ korĩ na mwĩroreri waugaga niĩ wakwa ndikũrekereria thĩ come what may. Nĩguo maugaga tũkĩaria topic ĩrĩa twarĩ nayo akiuga niĩ wakwa ndikũrekia na ndingĩrekia kweri wĩra ũcio ũrutĩte mũno nĩ ũguo athiĩ agathũkũmagĩre angĩ ũguo wothe investĩte mũtũrĩre-inĩ wake rĩ kũnyananga kũu guothe anyanangĩte mĩaka mũgwanja okorwo nĩ agathi nĩ athiĩ nĩguo niĩ reke ndigwo na Kristo wakwa nĩngũmwĩra ngĩona Mwathani atĩkĩre makuburi makuburi mandiga waganu nyomereria hau gakorera ciana nĩguo. Lakini kupaduka hapa kuenda hiyo sio, that is not the solution. Au chamtengeneza to wako hata guthie to ndo namwendete rĩ rũningĩ wĩigua no wambia gũcoka ũcoke ũkora kwĩna mũtumia ũngĩ ũgoka wĩ wa kerĩ na warĩ wa mbere. Na nĩwe warĩ wa mbere. Warĩ wa mbere. No wamakio nĩ matũ na ndũnetehia woya magũrũ wathiĩ eterera hĩa wa Bishop Gitonga ndakwĩra wĩ mĩtambo-inĩ ũrauga wĩini sana. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio hihi arauga wĩini sana. Mũndũ wetwo Elizabeth Mwangi arauga ici nĩ ciarega mĩtheko. Yu nĩ Wambũi ndakwĩra arauga ici nĩ ciarega mĩtheko atĩ tũkome hamwe gĩtanda kĩmwe. Ui hakinya hau nĩho tugaga kĩũragwo. No ti mũtarani wauga ũguo nĩwe. Joy Mũtheru arauga Ngai ũguo nĩguo gũthiaga ũguo iyo cio kesi yakwa. Annie Barton Singer arauga endani sana mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ wetwo Shiko Kapienga Chicks
Chicks Kapienga akauga mitambo-inĩ sana mundu etwo Pastor Elijah Mwaura mitambo-inĩ sana akugete-inĩ marakwĩrorera mundu etwo Winifred Barago mitambo-inĩ sana Daniel Maina mutungatĩri wakwa kũrĩa pipeline wa Hope Fellowship Center mitambo-inĩ sana na agakiuga akĩrĩ gũkũ na nĩ aragĩthikĩrĩria ũhoro ũcio ũrakĩario arauga Winifred arauga ũguo arauga nĩguo uti kondo mundu agirire nego tufaki wathi tiko na ndukara muthuri waku nemete aheirwo yes lose tuikara muthuri waku nego thukia gukirio na kuu ekiro maundu nigetha oke tondu muthuri we fiu we na mwana na mutu mwega ndagire mutumia nyumba ona munyarire atia we wauma wakikira muthuri ngoma amunyarire uwe tekena ndugukio aguketio tondu kwina maundu mangi andu maragira kwa ngoma maundu nyamuingiti kwa cietwa garavu portion akanda wake gekiro itirakendio kinya street-ini kirubao gigekirwo atena garavu portion wenda mundu rume agaweka ngoma riu we wauga ke muthuri ucio wa mutumia ucio ringi maundu macio ekitwo ringi no kindu mundu ucio kithire rurimi-ini anigetha akimwariria mutumia akihana ta guguya Alumene moya gona makahingiro handu shufa-ini uguo agikontrora gugutari remote yes those things are there koguo ndi mutumia ndi na ugi ndi na ugai ndi kundariba muthuri uyu nitapigana hii vita mpaka nitashinda eno mpaka kumiro wakinya muthuri uyu makonde mutunyane tondu kio kinya tunyitithanirie nake kumutunyana makonde mandarira kia hinya tondu kwa muthuri uyu wakatitithira uge enaguo muthuri agioine mutumia mukombora nyumba naku amure nyumba na ukobora haha ndio nako yatiriri kama ingekuwa ni mimi hakwa niko ni nyuti ndikiathire tondu ndiwe ikiamira ndikare yatiriri muthuri uyu ndari aje kwa urigiri tondu harona ni ndita mbere tokore yake atwira ni yake tongoriki ndikathaikio uri waki atia ndikikanda gikagia muire maruini tikura Dari hau, ngometa nyumba toro kongera ndugia maru hau. Ora mutumia ucio arakuuma kwe guthia githwara uru muno, arakumona tacire. Aguthia ndai. Ko disconnect. Yeah. Yes. Tondu agikorwo ni muthuri ngai wa hira muthuri uyu. Na ni wakwa. Na mandu ko makicuma ngai no marauga. Ati kile ngai nitithanĩtie gutikanage mundu kwa witigithukania. Koguo ni njui ngai na ndi wake roho. There is nothing ego kama utigithukania na muthuri wakwa. No na haingĩrĩrwo nĩ kĩndũ. It is just for a while na nĩkorwo ndĩ magũrũ-inĩ. Ndaona tutapambana. Na mutumia ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩratagwo wa mbara wĩ thĩinĩ. Andũ a wĩnja. Wa mbara wĩ thĩinĩ. Ukiwa ndani mbara ũrũa wega mũno. Tondũ ũramenya harĩa ũgũcomora rohiyo ni ndio rohiyo rwa baka. Ndio ndamenya harĩa roho wake yuko ndio gũcomora indo cia mbara. Na ũmwe ndio gũcomora ngũbia nĩgetha ndũkae gũkorwo nĩ mĩcare kũringa kĩongo. Ndamenya harĩa gũcomora nĩkĩkĩra. Nguo cia kwĩhumba nĩgetha ndũkae kũhutio. Maitha. Wĩ thĩinĩ. Bara wĩkaga wega mũno. Nĩguo. No rĩu wĩ nja harĩa ũkũrwo nja atĩa na wĩ nja harĩa ũngĩ wĩ thĩinĩ. Mutumia ucio ndio bedroom yake. Hangetoka bedroom yake. Na ndio mtoto wake nyacio ati. Na ndio gari ndio kesi ya mbere. Atumia watoto marerwa thuri. Ahiki. Na yeye arume na mukaria kuma muthithini wale tore ya Jesu. Roho cio umuthire. Na ndio ngatira ngari cia rume meka mauga nigetha ithu tukiriririe na nigetha tumuomirerie. We muthuri ureke kuria kiuria kimwe. Mutumia ucio waku ukigwa ena mundurume ukigwa atia kana ugika atia. Mutumia ucio tondu na kuu no gwake tondu ndio wamurehire wamuria gukuri gwaku ri riu ona haria ndio mugeni tondu ndu ikinya haria ugacuka moriri mariri we o uria irio uthie kioro uthie babu uthie uriri ndu kindu kingiui mutumia ucio waku ngiuka gwaku ndio mukora mundurume ongiri kana oke akurehere mundurume ngakiro no gukoma kuu nake ungika atia ruo ruria ungigua niru mutumia uyu araigua agigua Wanyita. Koguo undu uria utangienda gwikwo ona wetiga gwika mundu ucio ngimuri nake. Mundu uyu muciarite nake. Mundu he hindi wa mwendete kai wandu wathire ku. Nigetha mutuike ati ni wakinya ndunginya kurera muiki nyumba. Tucokera thutha na mwatereire ikinya. Ndakoro ndu utangienda gwikwo ona we ndukae gwika mundu. Ona utangienda kuigwa na mundu rume ungi. Ona we reke atie kuigwa tari na muiki ungi. Ona utangienda kurera mutumia nyumba. Ona we utangienda kurera mundu rume ungi nyumba. Ona we tiga. It is ungodly. Nimeiriana ni undu muno. Na mundu ucio no gwike mathara utamacio oe maguru athie.
Ucio rona tatari mundu abata. Ugacoka gukandu ugacoka guguteithia. Nĩ gũthiĩte ũguo. Nĩguo. Ũrathiĩ ũgakora makesi maingĩ. Mũthuri awira mũtumia akĩingata mũtumia kana akĩũra na nguo agĩthiĩ gũikara kũna agĩthiĩ mũndũ ũcio agacoka gwake kana agacokerera mũtumia ũcio wake na maithori na ruo rũingĩ mũno. Mbia nĩaninire anyanithĩkĩte angĩ marathiĩ nginya magabũkio na gũkũ kwao. Ũgakora mũndũ nĩathũkirio. Mũhiki ũcio no mwena tondũ wa mbia agũthũkia kwa mbere ndangĩkena nake na ndangĩkena na mũka. Nĩguo. Na arũme nĩmegũtiga waganu. Arũme aingĩ mahoretio tũcinga mũno. Nĩmahorio. Tũhoretio kũhorio. Tũhoretio. Ũgakora mũndũ wĩna ũrĩa mũhiki. Mũhiki ũyũ ndarenda mũndũ ũrĩa acoke gwake. Koguo mũhiki ũyũ mũndũ ũrĩa gũcoka gwake gakahorio. Akinya gwake gatingĩ fashion. Gacinga gatirĩ ũndũ kangĩka. Getoro. Rĩu ũracoka gwake gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ na mbere. Anyita. No athiĩ kũrĩa gĩcinga gĩgokĩra. Athuri tiga nĩmatige waganu. Nĩguo arũme tigai waganu. Okorwo wĩna mũtumia waku ũcio nĩ gĩkeno gĩaku. Na tũgire hĩndĩ ĩngĩ haha atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtumia wa gũcamũkio wa tumbukiza wa gũkarangwo wa furahi aga wa gũcinwo na riũa aga wa nako mũtumia nĩ mũtumia. Na tukiuga irio rĩ gũtirĩ irio ciothe ona irio njũru bata nĩ mũkarangĩre. Bata nĩ mũruge. Bata nĩ mũrugĩre. Na ũkiuga nĩ mũndũ ũrugaga gatũngũrũ gakahana. Gakahana gatũngũrũ gathakara mũno. Kũraringana na rĩrĩ na mũrugĩre. Koguo rĩu mũthuri ũrĩa mũtumia ũcio waku nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ wa bata na ũrĩa ũiguaga wathiĩ kũrĩ ũcio wendagia na hau. Nĩ cirendio indo ici. Wathiĩ na hau ũcio wendagia rĩ o ũrĩa ũkũigua rĩ noguo ũrĩigua nginya gwaku. Na nĩ kaba gwaku tondũ gwaku nĩ gwaku gũtirĩ ũngĩ ũcenjia. Na gĩthimi. Ona rũndũ na magigi. Na harĩa nĩ gũthimĩrwo. Na gũtirĩ kũringana na mbeca. Nginya ũkoraga mũndũ ũrĩa mũgima kĩmbagĩini. Nĩ tarĩ nyama arambagĩini. Nĩ hinya 5 na kĩrĩa kĩragũrwo rĩ gĩgwake nginya gĩgĩthambia na akaigĩrwo. Etereirwo na kũrĩa na mĩhang'o akĩmbagĩini. Harĩa street. Menya Ngai ndagakũrume we. Nĩguo. Menyera Ngai ndagakũrume wĩ tondũ mũgũtũ. Chunga sana kwa sababu maithori ma mũtumia na mũtumia ararĩra. Nĩ makinyagĩra Ngai nani. Ndiri mũtumia ita maithori ũguo. Na nĩkĩo maandĩko mangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro mauga atĩ athuri ikaraniai na atumia ao anyu ũrĩa mũrona kwagĩrĩire nĩgetha mahoya manyu matikahingĩrĩrio. Koguo ikara na mũtumia waku ũrĩa kwagĩrĩire mahoya maku matikae kũhingĩrĩrio. Maita maingĩ nĩũrathiĩ ũgakora athuri macemanĩtie na manuks na mathĩna maingĩ mũno na kũu bara. Tondũ ũkiuma gwaku nyũmba ndũnauma na kĩrathimo kĩa mũtumia ndũnauma na kĩrathimo gĩa ciana. Ũgakora kwa bundi wa mbaũ wĩringire ciara rĩ wĩringire ũkarigwo nĩkĩ. Okorwo wĩ makanga ũgũtinda ũgĩtunywo mbia nĩ athii. Nĩguo tondũ no manyũmba na kĩrathimo. Okorwo wĩ mũhunjia ndũnauma nyũmba waku na kĩrathimo ũgũtinda ũkĩnyiranio nĩ acirika. Ona matingĩhona mũthenya ũcio. Atugatĩri mũrega atugatĩri thaiga rĩrĩa mathiĩte kĩgongona-inĩ matarĩ hamwe na atumia kũmaga kũma. Ona ta ithuĩ na nyuma ndute rĩrĩa ta mwambirie kũũmĩria mũciĩ rĩ na mũciĩ nĩguo kanitha rĩ gũtirĩ mũhothi. Nĩguo nĩkĩoneka. Koguo atungatĩri mũkiuma mĩciĩ umai mwĩ ndũgũ na atumia anyu umai mũrĩa arathime nĩ atumia na ciana cianyu mwanarage gũcika. Mũndũ akĩgongona gĩkwagĩra koguo kakinya ageni mauge nimejoin hapa lakini wamejoin kwa sababu ya ule upendo wenu ambao mko naye. Andũ mũtungatĩri akĩmanyũmba matarĩ na mũtumia acirika maikaraga ũũ maraihanĩrĩirie aya mauga ũũ aya nao marauga ũũ mũtungatĩri auga ũguo aya magatigwo wiki. Koguo gĩagai na kĩrathimo gĩa atumia na ciana cianyu. Na ithuĩ atumia tigai kumagaraga mũtarĩ na kĩrathimo gĩa athuri na gĩa ciana na ithuĩ athuri mwĩtĩkĩra gũtũrathima. Nĩguo wendo ũrĩa gucagũcagĩrĩria mũndũ akĩũragia ndũkarĩa inyũke kaba karare gĩtĩ-inĩ wathiĩ atĩa wendo ũcio ũkĩnyihanyia na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Wathire kũ ũcio watũmaga mũthuri akinye tene tondũ warĩ ho na rĩu thaa ici aroka na mũndũ rĩrĩa wamuona gũkarĩra maithori nĩkĩo wendo ũkaigua ũkĩinaina warorwo nĩ njata ya caina kaĩ njata ya mbĩnjire wathire kwani mapenzi motomoto ilienda wapi? Oi Jehova na wale wana mapenzi no wewe huyo tieni tukose anakwapa na neno na anaka
mapenzi maji madhiete. Nema. Watu warudishe mapenzi kwa nyumba. Watu warudishe upendo. Watu warudishe ushirika. Ano mashokia urugwe na wendo kwinyianiria na gitio. Maundu marabia guturia hiko. Na hari rwimbo ruu ri tukiuga aba kumeno agokira gotigo rindire inyue mumenye. Ati ni kaba uteo. Uteo ara mabisha hinde mwe engagement ine kana courtship nere. Kaba hinde mwana kya kwenda rakwenda kana mtu akwenda rakwenda. Gukira rira mwahikania waingira nyumba rira mwamenyerana niguo aragutema. Gutire ruo ruci gukirite ruo gwikirite kihiko-ini hindo niguo muramenana na mundu niguo aragute niguo murahitania. Kaba mwihitanie mwe ndogo-ini tondu ndogo-ini mukwita mwire twathia kona kandai kamuikia kandai kora muikie kamuikia no gwike hiko-ini niguo mwambia kinyararano na mau nimo maundu mamwe marakwira me thiini wa riri 6 steps of marriage. Irema icio ituma mundu enyare agathura kuhika na kuhikania akoina watho wa Ngai. Rwimbo ruu kaba ingĩkĩrwo wĩruothe wendo ũcio na nĩho tũrauga ũhoro wa cama wa wendo tũkuga atĩ tũcokie wendo ũrĩa wake kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa wanyona ũkarũga waya hĩndĩ ĩrĩa wonaga mũthuri ũcio waku ũkũhũraga nguo ũkamba kũrũgama ũkĩhura maĩ ũmwĩrorere wega rĩu ta mbica akĩhĩtũka na hĩndĩ ona ndakũrĩtie no nĩ mũraigua kĩũndũ kĩragucanio gũtarĩ spark ciragucanio hĩndĩ ĩmwe wĩiguaga ma feelings waigua nginya toro ũtukũ ũrahota nake ũrĩa walking style wahotana nake ũrĩa hana hĩndĩ ĩyo nginya rĩrĩa mendanaga andũ mahikania marĩanagĩra thani ĩmwe gĩciko kĩu na magetanĩrĩra ndingĩrĩa atokĩte ndingĩigua njiganĩire ndĩokeraga nĩimba niĩ matamenya mamũthuri wakwa atokĩte niĩ ma ndingĩmerũka ngaima na rero mũratawe o ũrĩa ũrĩ gĩciko na marĩanagĩra gĩciko kĩu arũma nani ngarũma kana ngamũrũmia na ndakanũmia thikũ icio nathani tũtingĩrĩre ĩmwe gĩciko tũtingĩrĩre kĩmwe nĩ tondũ marwarire no tũrĩ nyũmba rĩu njĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo irio cia nda tũtikũrĩa hamwe rĩ na gĩciko kĩmwe rĩ irio iria ingĩ ikũrĩka atĩa na rĩu gĩkĩ gĩciko no thambie irio iria ingĩ ikũrĩka atĩa okorwo tũtirarĩa hamwe ngima rĩ twarugaga ngima tũgatuũra gaka kima gathiũrũrĩ tũkarĩanĩra ũkambia mwena ũyũ nawe ũyũ rĩu tũtinangagia ũũ mundu erwe nyuru wake ino mena ndirarikirie kumenya na ndĩrera mwathani andeithie mũno ũhoro wa gũtinangia ngima ũhoro wa gũtinangia ngima tũcere tu nĩguo ndĩrahũra mwathani atĩrĩrĩ ahe ũhoro ũcio nakuo tondũ ndiramenya nĩkĩ ngima ĩrokire ngima ndiramenya rĩrĩa ĩrokire ũhoro-inĩ wa kĩhiko ũhoro-inĩ wa kĩhiko na ngima titugana na kũu mũkawa nakĩ ũhoro-inĩ wa kĩhiko na ngima tondũ rĩrĩa mbere rĩ tũtiakĩrĩanagĩra ũguo kamwena ũyũ tũgakĩrĩa ũguo tũgacemania gataga rĩu thikũ ici nĩtũrekĩra mũthuri pici ciake hau tũtingĩrĩanĩra thani ĩmwe tũtingĩrĩanĩra ũguo twarĩaga no mũthuri kaĩ no wakwa ĩ no kaĩ ndĩrĩ o gwake ĩ na kaĩ onake arĩ ona niĩ ndaũria atĩrĩrĩ angĩkorwo tũtikũrĩanĩra nginya thani ĩmwe na gĩciko kĩmwe rĩ tene andũ mehuraga nginya na tauru ĩmwe mundu yake andũ arĩa makanirio kwĩhura na tauru ĩmwe rĩ na sharing rĩ nĩ niĩ na neighbor ti niĩ na mũthuri nonyita tondũ wa mathĩna mamokire ma mĩrimũ ya ngothi nakĩ no rĩu tauru rĩ turie na yake no kaĩ rĩrĩa mwendanaga rĩa mũhiki oraga goka kũrara gwaku kaĩ no kĩwehotoraga gĩtauro gĩaku rĩ akauma nja ya mburoti ũũ ĩ andũ a mũragia ĩ no mũkora tha ici ahutĩrĩirie nĩkĩũreka na tauro yakwa ndari waku thikũ ici ũkoraga nginya ona ndũrĩ na nguo rĩ mũtumia agĩkĩra nguo acokagia mũrango ndarenda mũthuri aingĩre nĩ tarĩ mwana ũraingĩra mũthuri nake agĩkĩra nguo nĩguo ndĩrekĩra kana okorwo waingĩra by mistake atekuona rĩ ĩrĩa gũikarĩte ũguo na nĩehũhũra aikathe athabĩ Ngai ũguo nĩguo ihiko ihana cio mũthĩ nahe mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera biũ aramenya ũguo nĩguo kũrĩ na thaa ici nginya maũndũ macio nĩmo aragerera mau tũraria mau nĩmo mũndũ ũcio aragerera tene ndũragio nginya ũgĩthiĩ wareti nĩ ũgĩthiĩ ndũragio nĩkĩ ũraruta
Taici korwo nginya ciendare. Koguo weheria gabinji. Ukamenya kana ya ruta binji. Ndio kuga kuria yandi utahoete. No tene ri ona waya ucoke ukamwire baadaye umurite cukari na nĩtukire 50 nĩguo cukari. Mulipoana upendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, kushikana mikono mkitembea. Lakini leo mwashana kama gari la moshi, bibi uko nyuma, mume wako mbele, si kama wako. Unaenda wapi? Huyo ndiye mume wako wa ndoa. Kaeni pamoja, Mungu atakuja kushughulika. Unaenda wapi? Huyo ndiye mume wako wa ndoa. Nyeri pamoja, Mungu anakuja kushughulika. Munapoana upendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, kushikana mkono mkitembea. Lakini leo mwachana kama gari la moshi, bibi uko nyuma, mume wako mbele, si kama wako. Mulipoana upendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, kushikana mkono mkitembea. Lakini leo mwachana kama gari la moshi, bibi uko nyuma, mume yuko mbele, si kama wako. Unaenda wapi? Huyo ndiye mume wako wa ndoa. Kaeni pamoja, Mungu atakuja kushughulika. Unaenda wapi? Huyo ndiye mume wako wa ndoa. Kaeni pamoja, Mungu anakuja kushughulika. Hey, Jehova. Utiga na webe ukitha. Na tena twathia hapa kwa hapa. Hapa hadi by hand side by side. Yeah. No, isi wako. Wasema ando akumeko. Tangali ya sio kou. Nele ni mama yako hapo. Ala mali yako. Ndo hapo. Laka wewe sio adile. Utumia na kauli yako. Sio. Ni yangu elia. Ni yangu. Ikai. Na ndio wale. Regi mati gisagi kwa muthuri kana kwa mutumia. Regi mati nginya kanitha kigongona-ini. Ujira ndo somagi kitangia mete kiake. Niguo ndakayenda urumwe. Keye ndio urumwe na wendo. Andu me mushuda muracoka mugucoka mujira muinukania. Mugucoka muinukania hamwe. Angĩkorwo mũndũ mũrũcinĩ mũgĩthiĩ kwa hana rĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũngĩ hana rĩ hwaĩ-inĩ mũgũcoka kwa hana rĩu tũkorwo gwĩ basi nĩguo nĩguo tũrenda andũ macokanĩre mendane wĩndũ ũcio wa geria gwetherera kaũndũ kau gatũmaga ũkenio nĩ mũtumia ũcio waku geria gwetherera kaũndũ kau gatũmaga ũkenio nĩ mũthuri ũcio waku na ithuĩ no nginya twĩrore mũno athuri na atumia merore wĩyũria atĩrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha gwĩtĩkĩra rĩ nĩkĩ onete gĩtũria kĩndũ kĩu nĩgetha atige kuma nja muthuri wage kwenda tondũ yake kĩndũ kĩrĩa onire rĩ na nĩ wega andũ makoranagia ĩ nĩkĩ wonete arĩ niĩ nĩgetha ũnyende tondũ agĩkwendire oro ũguo ta mũndũ tareciria harĩ ũrĩa onete nĩgetha spark yũke rĩ nĩkĩ kĩu kĩamũnyitĩte nĩgetha kĩndũ kĩu onete na akenda nawe Ngai agũteithie nĩgetha ũhote gũgĩtũria nĩgetha ndakae gũgĩthiĩ gũgĩethana hau nja anyita mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ na harĩ na kĩũria kĩngĩ kiuma kĩa mũico na ndirona ta tũkona gũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria wega no nĩ ngũkorwo ndagĩkĩgweta nĩgetha nĩ tũgagĩcokia hĩndĩ wengĩ tondũ ndĩrona mathaa maitũ matũtengeretie mũno na ndona mũndũ ũretwo Elizabeth Mwangi arauga e mĩtambo-inĩ sana mũndũ ũragĩtwo na nĩ mũndũ ũragĩtwo Ephraim wa Maĩ arauga ekerereshwa well presented mũndũ ũretwo Elizabeth arauga Ngai wendo wakĩa njĩrĩria wathire kũ na nĩgo twakĩina no yone ngoma ngoma kwaja kĩmenya nĩ mwendaine rĩ okaye gũtwarete cuka Eric Murage nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana Jane Kanuthu mĩtambo-inĩ sana glorified Mam Junior arauga mĩtambo-inĩ sana na agakiuga nĩ agĩkinya ndĩrakorwo ngĩkĩmũthoma ũguo nĩgetha tondũ ndĩrona kĩũria gĩkĩ tũtikũhota gũkorwo tũgĩgĩcokia no tũgũkĩũria nĩ tondũ mathaa ndĩrakĩona magĩtũikarĩire hanini no nĩ tũgũkĩhutia kidogo na nĩ njũĩ Ngai amwe nĩ agũkĩrathima na ndĩrona nĩ mũirĩtu wandĩkĩte no arauga atĩ nĩ sister yakwa rĩ orire maitho agĩa kana gake ka mbere koguo nĩ kuonania nĩ onaga mbere ĩyo na me hamwe menake hau koguo nĩ ũyũ ũramwĩra
Nĩ aratũthikĩrĩria ũyũ ndarona. Matũ nĩ maringo maitho nĩmo matarona. Nĩ aratũthikĩrĩria no ndaragĩtuona. Agakiuga atĩrĩrĩ orire maitho agĩa kana gake ka mbere. Rĩu rĩ nyonaga rĩu ndonaga no mũthuri wake atũraga arehaga hiki in the name nĩ airĩtu a wĩra na agakoma nao tondũ ũyũ ndarona. Koguo rĩu amareha nĩgetha matungate mũtumia ũyũ. Rĩu ũyũ mũirĩtu arauga atĩ ndĩraigua kũmũruta kuo. Kũruta mwana wa nyina. Atũragia ahiki gũkũ. Rĩu wa mbere rĩ. No nĩwona mũtumia ndarona. Ũndũ wa mbere rĩ akĩmũruta kũu rĩ ona ti ũndũ na kũmũtwara angĩaga gũtirĩ wagagwa gũthiĩ ona ũtarĩ kwao ndũngĩagwa gũthiĩ. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha amũrute rĩ mũtumia ũyũ nĩoĩ ũrĩa gũthiaga. Nĩoĩ nĩwe wauga ndĩke. Nowe wera mwana wa nyina ndĩke. Na rĩu we mũtumia ũyũ no mwana wa nyina ũramũruta. We nĩaugĩte nĩarenda kũrutwo. Rĩu maciakwĩre. Kũringana na message mũtumia ũyũ ndaugĩte nĩarenda. No nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo chocha. Mwana wa nyina ndoko nĩ kũmũchocha arenda kũmũchocha. Maybe but no ũhoro wa kũreherwo aingĩ-rĩ ndangĩkorwo akĩenania atĩ nĩ kũrareherwo aingĩ na mararehwo mamũtungate mũtumia ũyũ. Mũthuri ũcio Ngai aromũkania. No mũtungatĩre-inĩ rĩ agetungata. Tiguo rĩu rĩu ona nĩwe ũratungatwo ti mũtumia. Nĩwanyita mũthuri ũyũ ndandĩka airĩtu a gũtungata mũtumia arandĩka kũmũtungata. By the way. Nĩwanyita arandĩka atumia kũmũtunga na haha nĩ mahĩtia manene mũno tondũ mũthuri ũyũ mũtumia ũnora maitho-rĩ ti kũu kũngĩ gwathũkana. No menye orire aeka ũhiki na agĩa mwana. Agĩa mwana o mwana wa mũndũ ũyũ. Mũtumia ũyũ ũrĩa arĩ sawa. Na nĩ mwana wa mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Koguo mũndũ ũyũ watũma mũtumia ũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ angĩamwĩkĩra. Nĩwanyita mwana ũyũ angĩamwĩkĩra nda-rĩ gĩtuĩre agĩciara acoka akĩũra maitho. Koguo mũthuri ũyũ areka mahĩtia mamwe manene mũno tondũ mũtumia gũkorwo nĩ ũrĩte maitho ti kũu kũngĩ ararehe ahiki makene nao gũthũkanĩte. Nĩguo koguo mũtumia ũcio arĩ sawa. Kũra maitho ti gĩtũmi gĩa gũthũkia mũciĩ. Kũra maitho ti gĩtũmi gĩa kuma nja ya kĩhiko. Kũra maitho ti gĩtũmi gĩa gũthũkia kĩhiko gĩaku we mũthuri ũyũ. Na kĩũria gĩkĩ kĩrorio kwa niaba ya wengine wengi. Akĩrĩkio na ti maitho morire. Akĩrĩkio mũtumia no magũrũ tu maunĩkire. Tondũ rĩngĩ agũikia-inĩ angĩgakinya kũu bedroom yake nĩ abatara mũndũ wa kũmũtindĩka. Mũthuri akorwo nĩ arĩkia ũrĩa gwĩkana na mũhiki. Nanyita koguo-rĩ maya nĩ mahĩtia manene mũno. Mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ nandĩka-rĩ nĩ ruo onake ena ruo rwa kuona sister yake arekwo. Nĩguo no rĩu handũ ha gũkira-rĩ we mũirĩtu ũyũ we ũrona na maitho-rĩ tondũ wonete nginya ahiki aya-rĩ na nĩkĩo mwana wa nyina akinyĩrwo nĩ kopi tondũ mwana wa nyina ũtarona-rĩ akinyĩrwo nĩ kopi atĩa kwĩna ahiki maroka na ndarona magĩũkaga gwake. No nĩ ona moka ndemenya kũrĩa magĩthiĩ kana magĩkorwo agĩthiũrĩrĩ mũrũme arĩ ũka thaa 7 cia ũtukũ-rĩ ndũĩ no agĩũke akĩona movie mena mũirĩtu metha-inĩ atĩrĩrĩ tokorwo amũire nĩ erire mwarĩ wa nyina amũtuĩrĩrĩrie nĩ arĩ sense nĩ onauga atĩrĩrĩ mũirĩtu sister yake nĩ arona na nĩkĩo sister yake akinyirwo nĩ kopi ya atĩrĩrĩ ya atĩ mũthuri ũyũ waku nĩ arakoma na airĩtu a wĩra. Koguo mũirĩtu wao sister yake arona tondũ already nĩ onete maũndũ maya-rĩ rĩu ndabatiĩ gũkira namo atĩ macobu maũndũ maya na mũtumia ũyũ ũtarona kana atĩ makira macobu na mũtumia ũyũ na mũthuri wake macio ti maũndũ mangĩcũbĩkĩra hau nĩ makĩrĩte mĩhaka. Rĩu maũndũ maya mũirĩtu ũyũ okorwo nĩarenda gũteithia sister yake atanamba kũmũruta kũu-rĩ nĩ ambe ainvolve aciari tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ nĩwe maitho ma sister yake. Na kĩũria gĩakwa nakĩo kĩnene nĩ atĩrĩrĩ sister ĩno yake nake areka atĩa kũu nĩ gũceraceraga akona-ĩ kana nake nĩkuo aikaraga tondũ okorwo nĩkuo sister ĩno yake aikaraga-rĩ airĩtu matagĩbatiĩ kwandĩkwo airĩtu a wĩra angĩkorwo nĩkuo sister ĩno yake aikaraga no matiugĩte nĩkuo aikaraga. Nĩguo ndũgatĩrĩ tondũ gũtuĩkire nĩ gũka we agĩũkaga akona kana hihi oka-rĩ makĩarĩ na airĩtu a wĩra rĩngĩ airĩtu tondũ ũmenye mũirĩtu wa wĩra agĩtukania gũkoma na mũthuri ahanaga tarĩ we boss lady. Rĩu koguo na sister ĩno no oke na mbie kũmũkũmania rĩu mũthuri nĩreyoire nanyita. Rĩu koguo mũirĩtu agĩkorwo biũ ena evidence na ena proof ena ũma wa atĩ mũthuri wa sister yake mĩtugo nĩ areka ndagakirĩre hau tondũ sister ĩno yake nĩ gũkua nĩ stress
Tondu already no oi na ndaona ekwo kenda thene iguru thene oi oko nenda ku save marriage ino yake ri no ko nenda ku save sister ino yake ri matigetekire kwaniriria maundu maya mari hau tu mari atatu ati wena sister yake na muthuri tondu wabera muthuri no ekuruga ne mari dukuru ni waciari baigirire negetha matua maya ri matuo aciari onao moi nikikira ndi nambe negetha kwaceria muritu ni kwaire mwari wao mamenye na kamwale waona no kinya ali negetha auge mabiguthia bona nona ora ndege tumu ndina feelings cia tukurathi ona nona na kamuthuri ndaka gukua mutumia uta mundu mukiru ni amenyete mundu uyu ratari na maitho ni ana feel kuina maundu matarathi wega ena sense ya kumenya there is something wrong kwa muthuri ndake kwa tuta mundu ndai na maitho ndarona ahikia ndirari ona ngituka nayo hau mutumia uyu ara smell mutumia ndena sense hena mundu wahituka tugererie metha-ini giti-ini guikarite mahituka ringi no manyitanite ona matigakufia tondu na kwira ndigeka no mutumia hena sense iho ni a feel tondu ni oi munungo gutiri mutumia utoi munungo wa murume niko munungo wa muthuri na acoka igota smell ka munungo kangireke kwa muthuri wena ya mutumia ati kwicite ndaona ati runda rundu angimenya ni a sense ni a feel ukihituka ni a feel ni wahituka na ni amenya muri aigana kuona ndarona no ni amenya ngai ari agandwa cio hoti ungi wa mwanya ithuĩ tuonaga na maitho tutari wanawake wafai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa kukosa macho hakufai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa wanawake hawafai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa kukosa macho hakufai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa kukosa pesa hakufai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa kupata pesa hakufai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa ndoa tamu dada ndoa tamu ni kumtii mumeo ndoa tamu ndoa tamu ni kumpenda mkeo waume wengi wakijaliwa na mali zao na nadhiri zao waume wengi wakijaliwa na mali wasisao na nadhiri zao ndoa tamu dada ndoa tamu ni kumtii mumeo ndoa tamu dada ndoa tamu ni kumtii mumeo Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema waketini waume zenu nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu dada, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ithe twenarevene ndigũkuona kwarituha gũtirĩ hĩndĩ tũgũka kũmwĩra atĩ tũthũkia mũciĩ tũkwagĩra gatha andũ magĩcoka ithe tũtirĩ ha kũthũkia tũtiramomora na nĩkĩo tũrauga ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Lazima. Ukitaka
kudumisha ladha ya ndoa ni lazima undi mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mumeo. Lazima umpende. Na nĩ maandĩko. Ndio ndoa itu. Koguo ithuĩ nĩ tũranyita mathĩna marĩa ũragerera. Yes. Nĩ ũkĩreheirwo mũtumia na ũgagĩkoma gwa ciana. Yes. Mũthuri waku nĩ arakĩhikirio kũndũ kũngĩ. Yes. No tũtirĩ haha gwa Sky Cable gũkwĩra atĩ kĩhiko ndũtigĩra. Acha. Na ndio twamwĩra atĩ hau. Andũ arĩa njamba nĩo megwata. Yes. Violence and take it by force. Yeah. Aya, by the way, taura rĩngĩ. Na maitu tujugire atĩ ihiko citũ tũracitũria kĩa hinya. Yeah. Na wagiginya ni ndio maraciĩgwatĩra ihiko icio kĩa hinya. Na nĩ bibi. Giginyana na gĩaku. Giginyana nakĩo. Yeah. Giginyana. Yeah. Giginyana harĩa mumĩte. Giginyana wahingire na cukuru ĩmwe. Ũgĩkora cukuru ĩmwe. Nĩguo. Na rĩu marĩ macofa set kũu. Manaka. Yeah. Aikare no gũkamba hoyo ta mũndũ Nĩ ũrenda kũmati. Kũmati. Nĩ tondũ wa kĩũmbe kĩhana-inĩ. Kwanja mũhiki. Tarĩ. Nĩ ũkũnjandĩka itarĩ. Rĩu itarĩ rĩ. Nĩ ũkũnjandĩka itarĩ mandĩkĩrĩre. Na nĩkĩo tũgũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ngũkwĩra tũgiginyane ũrĩa mũndũ arĩ. Oh yes. Nĩ tondũ wehera ndũgathiĩ kũhikio nĩ njoka mburieri. Kana mwanamke mwenzake. Ndũgahikio nĩ njoka mburieri. Ona araika matiagĩthire na gũkũ kũndũ gũkũrĩa makĩona hikia makĩmerirĩria. Ngia magĩtũma hũthũkane bũrũri ũcio. Magĩkoma na hiki marĩ kũu magĩciara marimũ. Ngia magĩtũma na ũcio Ngai ũguo nĩ kuonania atĩ kĩndũ gĩothe kĩũmbĩtwo kĩ mũndũrũme kĩna ũthaibu wake. Nĩ kiumbe Ngai koi Jehova Roho tũiguĩra tha. Ukae kwako ikara gwaku. Ona wareherwo we kwanza watwĩra atĩ ũkomire gwa ciana. Ũmũthĩ ũtukũ akorwo no magũka. Mere ũmũthĩ rĩrĩa thoga. Tondũ nĩkĩo no okorwo nĩ maumagarire na mathiĩ. Ũgaire no magũka. Reke magũkore gĩtanda-inĩ. Ũkome tene. Irio marugĩre hatirĩ na thĩna nĩ ũkarĩhwo mateso mau. Ũthiĩ ũtoro. Reke magũkore kuo. Na niĩ nduĩkire mũtaarani. Waka komire mbere mere thia. Songa. I am the founder. Nimeradi sasa. Thank you sana mũrori wa Sky Cable TV Kenya. Ndĩrona no tũgĩthiĩte wega na mathaa maitũ nĩ kũinĩkĩrĩra marakĩinĩkĩrĩra na ndakĩigua mũthenya wa Tuesday nĩ tũgagĩkorwo na 6 steps of marriage. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ makinya matandatũ ma kĩhiko. Na nĩ tũgagĩkorwo na mũndũ na tũratuma ikinya bishop. Ona bishop nĩ agagĩkorwo gũkũ. Ithuĩ tũrenda tũkĩrĩkĩrĩria ndenda mũtungatĩri nĩgetha agĩkwĩre bye tondũ nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Nĩ ũguo wakũroria hamwe na ithuĩ nĩ tũretĩkia atĩ no ateithĩka na ũndũ ũrĩa uma waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namo marĩa mataragũteithia rĩ macio tigana namo. Mabe magũgũteithia macio mekĩrĩre mũno no ma practice nĩgetha mahote gũgũteithia. Na no ũteithio na neighbor ũcio ũngĩ waku. Mwĩrage every Tuesday nĩ gũkoragwo na gĩbindi gĩa cama wa wendo kĩrateithia andũ mĩciĩ mũno. Koguo rĩ ĩra aingĩ mũthenya wa mũthenya ũyũ nĩgetha ona magoka makahota gũteithĩka na nĩ njũĩ nĩ ũrĩrathimagwo nĩ Ngai. No ũndũ ũrĩa mwega waigua rĩ ndũkagũkira na gũtiga gũtuĩka mwĩyendi. Ĩra ũcio ũngĩ no menya gũthiaga ona ũngĩkorwo ũndũ mũna rĩ maũndũ fulani no magacĩre. Ona we tuĩka mũtaarani na hau nja. No ũtaarane maũndũ marĩa mega na marĩa magĩrĩire. Teithia mũndũ tuĩka mũrata mwega na mwĩhokeku mũrata ũngĩhokerwo mũtũrĩre wa mũndũ. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ tũkona na mũthenya wa Tuesday Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Bishop Kĩgĩtonga aratũra tũine korambo. Nĩ mũraina wega mũno thondekai korambo. Tũgĩcira ũcio. Tuesday tũgĩũka rĩ tũgoka na rĩu bibi yuko nyuma. Tũgakorwo bona mbere tũgakorwo tũrũĩ na tũgagĩkorwo tũgĩkũinĩra wega haha mũthenya wa
Tuesday nie getwo Los Praiser ni nyuma nawe kuma rĩrĩa ikwihandĩte thaa 4 na nginya rĩu thaa ici ciakĩhanda thaa 6 ni ndĩrenda gũkwĩra twaumĩra haha kwĩna mũtungatĩri ũrĩa ũtũmaga tũtheke ũgwĩtwo Bishop Gitonga nake nĩwe ũrakĩingĩra harĩa hwainĩ nĩrĩo tũrĩ kũcanjamũra na kĩndũ twĩtaga kĩgoco live band na nĩ agendi ũmũthĩ maragĩũka andũ mwanya mũno nĩ magũkorwo gũkũ kuma thaa 10 na tũgũkorwo hamwe nao niĩ ngetwo Los Praiser na njugaga I'm God favorite material. God bless you. Amen.